So, mureri wa Farodhi wa Thayo TV kwerwo atia goka Ngai ni akumenyereire na reke ngwire Ngai ni akwendete muno makiria Ngai ni akwendete wikare uyu uguo na we uracaya we uragerera maundu maritu we urona to tiganeirio we urona to tari nyumo kwirirwo atheri we urona ta muturire ukinyite muthia we utari wira we urabutirwo wira we utari ginya gya kuria na gya kunyua na we urona muturire waku gutiri undu ungi utigitie muthuri ni akumenire mutumia ni akumenire ciana ni ikumenire ugeciria hau neho mwisho menyera ndoka gukua ngoro akorwo he kindu ngika kiuru ni kugia guaya na gukua ngoro icio ni ndu igire wagwo na gukorwo kina ni kuigua no muthenya umwe tuguceria muno horo igi kugia guaya na gukua ngoro tondu tari wona hindi ungikwo wi murwaru muno Saitani ni akuongagire akaguaya ingikua hau ndakinya ri murimu ithe ndoraga andu ni ngukua agacoka agakwira atiri akakuhe kiroho gia gukua ngoro wakua ngoro ri we ni amenyaga faith ndungetikania gutiri undu tha icio ungetikio na atia ni amenyaga no wathira anyway macio moyo tuko discuss ha muthenya wa umuthi ari tariki either to November Wednesday 2021 tulete December na kuguo ni gubatara farafari no kimenye ni alwega no twarite kwa Ngai mwaka ucio tanathira at least waguo ni gutwara mundu umwe o mweri watigirira ati December gikinya wina andu 12 ari ongira Ngai rugamie uge ni ngureheire gwaku utwarite igana ta wiyurie kiuria kiu tutanaingira na ndungata ya Ngai iria yengeneire muthenya wa umuthi iria nayo ngwiciria igariuritwo ikagariurwo ta Jakubu hindire igite Agiani na Ngai utuko mugima rugai nayo nigereire no tutana mekaribisha haha guku kwa Farodhi wa Thayo TV kenyebe ngohe ndumiriri cigana na haha ndumiriri ya mbere ni ati we ni witukoro na Farodhi Studios ire ya kuhura mbica Farodhi Photography Studios na gamenyithio riu kwina offer thiine wa package ya family kwina offer thiine wa package ya family na offer yo ni mbica 10 na ciringi 2,000 family iyo ni mbica ya family uguo mbica 10 ciringi 2,000 iyo ni offer ya ikuo kwa ihinda riri area yukite mweri wa November family package mbica 10 ciringi 2,000 iyo ni offer ikuregwa Farodhi Photography Studios kwa ihinda riri na ngamenyithio mundu wothe urenda kumauntirwo mbica iria twirega kuonania haha imauntagwo igekirwo tari rubaũ-ini kwina ni mwehereirio 40% ni wehereirio 40% kuri size cia A4 A3 A2 na A1 ni wehereirio 40% icio nicio offer iria twina cio mweri wa November iyo ya package ya family ya ciringi 2,000 mbica 10 iyo ni family package and of course kumauntirwo mbica uka discountirwo na 40% uguo riwe ugakorwo wi sawa ungienda gukinyira Farodhi Photography Studios ukihurwo mbica tukoragwo haha Social Estate house number 377 na tukoragwo haria Gate C rigaine na PCA Sociani kana Shujaa Mall kana B Center kana within Greenspan haho gwe area no kana Mama Lucy Hospital area ni wa Kinya ungehora na beno ni gutukora 0718 4433 0718 4433 orocio korore mwega 0718 4433 sawa kune kwa bisha gacoka oho ngaririkanio ati oguku gwa Farodhi Photography Studios no mekaga live stream ni igongona ria kukienda rimemerekio mwe kwa mwe kule mitandao-ini na ni gukiri na offer nyingi muno makiria na koguo akono wende live stream event ya kwiri ureka whether ni graduation ni event cia kanitha ni service cia kanitha magongona ma mithemba yothe ngurario ruracio kila kitu nginya uhiki ni tureka live streaming toguo tu ningine tuoyaga video oiko wina uhiki wina ruracio wina birthday wina graduation mishamanio ya kiuteti mishamanio ngio yothe kana magongona mangio mothe nitwekaga kana nituoyaga video kirio gwiko kuhura na beno 0718 4433 0718 4433 no hure o text kana uikie ndumiriri kuria WhatsApp sawa very good tutana lekia
nguririkanie he mugunda ndia kwite wi haria Kikopi mugunda wa eka imwe wi haria barabara-ini ya guthie Naikuru ugo wi hau Kikopi hau highway ukuingira kilomita 3.5 kilometers na ukomba kure mukawa witagwo Lake Elementaita Nature Resort wa uhetuka hau kiandanda ni ugukora mugunda wa eka imwe uri urendio milioni 3 na eka imwe ya kuria kona broti nyanya weherie bara gatigara broti mugwanja ni mugunda prime na wina title deed ugaikorwo ni ukubatara waranirie na nie kuhetukira na beno 0798 008 008 0798 008 thank you so much na mashino motokire na mukwa ihinda riri na jomwe ke ugaribishe Pastor Shadrack Kahonoki yes. na dimenya gatirwo Kahonoki niki ni agutwira tondu akoti nickname litari ugere define wega Kahonoki ri ungihonoka muno especially we kaiji kare kanene ri no nickname ritwa tari Kahonoki ungioneka we gutiri undu ungiraithiria tiga wakanira wa kiugo no ni ndioi like we mwenyewe atwire karibu sana yes thank you muno Farouk ni manitha cia Ngai Ngai ti mwega Ngai riu ni ngiuga atia ni tigo ngiugire mwathani arogocwo ndimugegie ni Ngai onanie tondu riu andu moiga gutiri Ngai nikio twi haha tugathiriria Ngai kuri o mundu tha icio urarugama kuiga gutiri mwathani na akabinga muno na akabicana no ni kurigwo Farouk witu riu koguo ndeha ngegoca mwathani na ni ngukena muno mbere nene nyambe njokie ngatho ni tondu wa kuhe ihinda riri wahe guku gwa Farouk wa Thau TV nigetha tutamburukie wega wa Ngai tondu Ngai nirenda kwariririo muno ni aria mamui na ni akwenda guteterwo ni aria mamui riu ngire na thayu na Jesu ni andirikanite na akahonokia ona wega wake ukanjigana keke ngigeithie mwiroreri wa Farouk wa Thau TV ndakugeithia mwiroreri wa Farouk wa Thau TV gitagwo Pastor Shadrack Kahonoki ni niki ni Farouk riokiri uguo no Ngai itu akire mwega guthikiriria ni ndakugeithia na ukuhiririe tuthie na mbere tondu umuthi twina uira wa maria Ngai ekite na ni niekire Farouk kwire ndiraragia uhoro wa ndungata cia Ngai cia tene Shadrack Meshaki na Abednego akina Danieli riria maikire irima ria miruthi ona Shadrack maikio mwaki-ini ngakiuga ona ithuĩ Ngai ni ari tuthondekagira mawira ta mau tondu ona njamba icio ciari cia witikio ate ni kuigua ndamuiguaga ni kuigua tuthomaga Shadrack mekirwo mwaki-ini no na ithuĩ Ngai ri ni ari turuta maundu-ini mariku korwo ni hindi Biblia irandikwo ni kungiandikwo we ni we Shadrack kwa ihinda riri ni kungiandikwo riu tuge maundu maria Ngai ekite koguo ona ihinda riri ndenda kuga atiriri Ngai ucio wahonokagia ndungata icio ri ona riu ari okuo na ari o muoyo na ni atuhonoketie na ona muthikiriria no muhonokie kindu kiria twikaga ni kuira kuhonokio kwa Ngai taru he mundu wi muoyo ratuona ni arahuhia mundu ucio ni aratembea na maguru no aratetia Ngai ona no roiga riu ri mwathani no wandiganirie ndundirikanite o riria wi kuri andu me macini-ini marahuia na mibira uria wi kuri andu menjera mohirwo tu mahingirwo ku na we ni urathi kuri urathie no geka uria ukwenda koguo already Ngai ni aturathimite kila mundu na raini yake nikwenda producer tugithiaga na mbere hebisha ndagwikire producer Abel ni andu bica icio nigetha andu mamenyete kwe Ngai muthuri turaria nake riu wothe nginya ndawita muthuri tiga he andu harakinyete nginya ndungata we mwenyewe ugakuriganira niguo ati ukomete hari ukaririkana nginya ukaigua ta wehoera hata nginya na hinya wa kwehoera we mwenyewe niguo so hari arari na nijo ni watungania na mbica icio kuria mtandao-ini ni cirari kuona ni irathia na mbere mundu angeroreire mbica icio tuona tha producer ni gwikiria wone ngwiciria ni ungirakinyira handu urie uyu ni wathi kumiriria mundu ukaigua ta utekumuumiriria ni kurahanaga uguo na hau niho ndirakinyite nie riu ona andu moka ngoiga ne kaba matiga guka tondu ni mararira muno yona andu itu magiuka magakirira muno na riu akona ndagitari nacio igakiuga mundu uyu uri na gucabaiva gwake ri ni 50-50 kuringana na uria murimu ucio murite ukamuria mahuri marari mathiru biu ni tondu na ndarikia kuhona ndagitari ni cianjuririe mahuri waruta ku ngimera ni Ngai wanjiguira tha niu muthikiriria no arigwo ni atia kuragithiete ndirari murwaru muthikiriria na mutwiroreri na ndirarorete covid tariki twambiriria haria kihumo waiguire atia muthenya wa mbere nigetha wigua igwe icio wakwa ndiroka wega ndambire kuigua tari limonia ngigua
ndathie kuhunjia kundu ngaigua ndirahunjia ndagika 5 ngathithina muno na ngaigua guikara thi ndendo guikara thi na ngaigua tari limonia na ni ndambite guthie gathibitari ke handu uguo haha Zimmerman Thikarodi ngatariria ndagitari ni ndamurora ndiraigua kinjira ni limonia na akiambia gutheca cingano cia limonia ni ndathecetwo igiri ndakoretwo anyandikiire 3 koguo ni ndathecetwo cingano igiri already ngithecwo wiki ya mbere na wiki ya keri o ngĩigua mwĩrĩ ũcio ndũroka wega no ngaigua hai ona limonia no ri ni ndirahũma ndathie karugendo kanini kwamba toguo na stairs ine handu ngaigua madagitari ma Kenya matiamba kwaga murimu na riu hau niho andu ingi makuagira mundu retwo barothi witu to riu ukora uraheo medication iria itari yo riu ri ni ndagikara ta wiki igiri uguo ri wiki ya keri ri ni ndathire ngihunjia kundu gwitagwo Gatundu gwari Sunday na ngihunjia wega muno no ndainuka utuku ucio wa Sunday ri ndainuka kindu thaa imwe niguo ndaiguire ni ta ndiraigua kaheho ngithie toro ngĩigua hai ona mĩrĩngĩti ĩno titera njigana rĩu nĩ ndĩrainaina biũ rĩu hau nĩho ndagĩthire thibitarĩ ũtukũ ũcio ngĩhũrĩra mũthuri mũrata wakwa agĩũka akĩngua akĩndwara thibitarĩ gakoragwo Thĩka hau nĩho ndathimĩirwo ũtukũ ũcio ndagĩtarĩ ũcio agĩteithio nĩ Ngai akĩnjĩra kũringana na ũrĩa ũraigua na ũrĩa ndaigua ũkiuga rĩ reke twambe tũthime corona agĩgĩthima gũgĩthima corona ĩgĩkorwo nĩ positive riu kuma hau akiambia nake guthondeka ndigukoma thibitarĩ ambĩrie guthondeka onake ngĩinukaga ngĩthondekwo thikũ ya mbere na thikũ ya kerĩ no thikũ ya gatatũ mũndũ retwo barothi niĩ ndiaiguaga ndaiguĩrĩire thibitarĩ kundu gwĩtagwo St Murumba riu kũu nĩkuo ndathire ngĩkoma thikũ ya mbere thikũ ya kerĩ ngĩigua nĩ ndatorio mũno hau nĩho ndapostire ndehũrire ga selfie ngĩikia Facebook ngĩra andũ ndetherai thibitarĩ ngĩndeithia tondũ ndaigua ta ngũkua by the way kũu nĩ ingĩakwĩrĩire tondũ nĩ ndokĩrĩte ũtukũ ngagwa na faint faint ndokĩrire ngĩgwa kiuma gĩtanda-inĩ na gũtiarĩ mandagĩtarĩ ngĩgwa na faint biũ ngĩrigwo rĩu ndacokaga kuoywo nĩ andũ arĩa makomete kũu nĩo metanire rĩu mũthenya ũngĩ nĩguo ndagĩcenjirio ngĩheo rivaro ngĩtwarwo kũrĩa ndĩrakĩhoneire thibitarĩ haha Rwai rĩu kũu nĩkuo ndakĩrĩ na no kĩo Ngai arakĩnjiguĩrĩire tha yes koguo hau nĩ ndagocire Ngai tondũ rĩrĩa ndapostire mbica ĩyo Facebook andũ nĩ matekire action ya nĩ moire ikinya mũno na makĩhoera mũno na makĩndeithia tondũ kwanza rĩu hau mahoya nĩ mari ma mbere mahoya nĩ mendaga tondũ thibitarĩ nĩ wega ndirikania ndĩkoragwo atĩ solution nĩguo ndũĩ mũmbi wa mandagĩtarĩ rĩ nĩ Ngai nĩguo mũthondeki wa athondeki a ndawa rĩ nĩ Ngai nĩ Jehova so I mean hau kĩrĩ gĩgĩbatarania mũno nĩ mahoya nĩguo na ũrĩa mũiguithania na Ngai waku no nĩ njũĩ nĩ wakinyĩte handũ ũkona biũ rĩu hatirĩ ũndũ ũtigarĩtie na experience ĩrĩa wonera kũu thibitarĩ mũno nĩ moritũ marĩkũ macio wangerera hĩndĩ ĩyo wĩ ũkiri-inĩ hĩndĩ ĩyo horerete hau gũtirĩ mũndũ ũrahota kũaranĩria nake kana nĩ activities irĩkũ ciahanĩkire kuma waingĩra thibitarĩ na gwatuĩka nĩ wakoma nĩ tũrona ũruo no ũkohe maũndũ mangĩ mahanĩka ndaingĩra kũu rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ndambire ngĩhinyĩrĩrio mũno na nyambe njĩre andũ na twĩroreria arĩa maratũthikĩrĩria na gũtwĩrorera mũrimũ ũcio ũretwo COVID barothi witũ ndĩ haha ngiuga hena ngoma hena ngoma ũrarũa na bũrũri na hena ngoma ũrarũa na andũ a Ngai nĩguo manine na mathĩnie koguo rĩrĩa ndakorirwo ndĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno rĩ niĩ ndakoragwo ngĩrũa na maroho mbara iria ndarũaga nacio mũno nĩ maroho ndarũaga namo mũno tondũ nĩ gwakinyire handũ ngĩhana niĩ ta ndathira ngĩaga kwĩigua na ngĩhana ta ndathira no hĩndĩ itareigua ngũkeneka mũndũ ũyũ ndararia na ndaremenya rĩ ndĩ bũrũri mũritũ mũno barothi bũrũri ũcio ndĩrarũa na maroho tondũ nĩ gwakinyire handũ ngĩigua mũgambo wa njĩra na nĩkĩo ndehaha nĩgetha nguũrĩrie andũ cioneki tondũ ti wega gũkira mũndũ witũ retwo barothi tondũ he mũndũ ũikarĩte handũ na ndarahoya no nginya ihinda rĩrĩ barothi witũ tũhoe na tũthaithe Ngai tondũ kwĩna mbara nditũ mũno hĩndĩ ĩyo ngirĩte ũguo ta ndathira tondũ nĩ ndahanire ta ndathira rĩ nĩguo ndatwarirwo bũrũri warĩ mũritũ mũno na bũrũri ũcio barothi ndambĩrĩirie kũrũa na maroho na ti kũrota tũtirari ũhoro wa iroto nĩ mũndũ akiuga ũyũ nĩ kũrota ararotaga niĩ ndĩrarĩ mũhinyĩrĩrĩku barothi kĩwango gĩa gũthiĩ kũhinyĩrĩrĩka gũthiĩ tondũ na mandagĩtarĩ nĩ maroigĩte ũyũ nĩ 50-50
koguo niyo ni ndahinyirikite horo wa guthie na riria ukomete uguo hau thibitari kana hari ukomete uhinyirikite ri ni woyagwo na riu oyo ri andu matikanjurio hira guku no ni wirigagwo koyo gatwarwo kundu ako ku ni kuo gugitagwo gukua ri ni kuo gugithira no ri andi hari iyo ri ndaiguire maroho kana migambo ya njira atiriri ithuĩ ni ithuĩ twĩtagwo covid no rĩndĩ nĩ tũrĩkĩtie gũkũnyita mĩgwate na tũgakũraga koguo rĩndĩ nĩ ũkuĩte no igũrũ niĩ kũrĩa ndĩ ũrĩa ndĩrerwo we nĩ ũkuĩte already na nĩ ithuĩ ũthamaki wa covid na corona na nĩ ithuĩ tũkuĩte covid tũgakua cancer tũgakua mĩrimũ ĩyo yothe ĩragia andũ ihinda rĩrĩ rĩu ngĩrwo nĩ mothamaki macio atĩrĩrĩ ithuĩ already nĩ tũkũragĩte na barũthi witũ na mũthikĩrĩria ndarora kũrĩa ndĩrĩ ngona nĩ ndathire ndarora kũrĩa ndĩ niĩ kũrĩa ndĩ ngona gũkũ rĩ ti kũndũ kwega nĩ kũndũ kũritũ mũno ndĩrageria kũrũa nyume no ndirahota no nĩ ndĩraigua mĩgambo na njĩra atĩrĩrĩ ithuĩ twĩtagwo covid ciugo icio nĩ ndaiguire na twĩtagwo corona na nĩ ithuĩ mĩrimũ ta cancer ithuĩ nĩ ithuĩ tũrehete mĩrimũ ĩyo ndĩrĩ ndawa tondũ athondeki na harĩrĩria nĩ gĩkundi kĩa Devospa koguo rode ndĩrĩ we wĩtuaga mũhoi no nĩ tũragũka matirĩ barũthi niĩ ngĩthaithana na roho riu na nikio njire mwiroreri ndikariganirwo ni wega gukuaga Ngai withina kana gutari haria hothe ugutura tondu barũthi witu na munje ndoreri ni kuri ihinda rigakinya motigwo na Ngai waku andu othe mainuke andu othe mehere riu we ati ona tuke gugucerera thibitari he anja tutari nayo no muriinuka mutumia oka gukurana uraigua atia ithaa ria kinya ria kurira thibitari no ariinuka no ariinuka kana gaku kana baba wanyu kana muthuru waku ona kangikuririra atia gatire na anja mwanake wakwa turagarira hau barũthi no ruo narĩ ndarĩ na hinya wa kuhonokia hau ngimenya atiriri ni kuri ihinda rĩgũkinya ukorwo we na Ngai waku na riu haha tutanarire kiu nikio gikuhonokia na ciugo iria ndirenda muthikiriria na munjirĩria menyeri ni tutige gukua maundu oro guo Ngai witu no ahithe hau nduma-inĩ yo barũthi acoke andute ho nĩ ũndũ wa mũthenya ta ũmwe nigetha ndĩguũrĩria mũndũ kĩoneki tondũ mũndũ no arigwo atĩrĩrĩ wĩ mũndũ wa Ngai nĩ waingĩrire harĩa maandĩko maigaga Ngai nĩ aceragia andũ ake nduma-inĩ akamaruta kuo ena gitumi na kieni magathondeka uira tondu umuthi twina uira wa mwathani uria honokanagia gukorwo we ICU ri Ngai agakuiguira thari hena undu wendaga guthondeka iguru riaku riu ndi kuu niguo ndaigure nderwo ni migambo uyu ni uthamaki wa corona na covid na ithuĩ riu urona na guku nikuo tuninagira andu no rende we ni ukuite na kiu ti kioneki ati ni ndonire kioneki na meshua na mena ma na ni mane monete ni manjuraga tondu ni ndaigure haha uria riu hana akorwo guku nikuo akuo maikaraga ri ona ni ngiukire ni hu ni njukire koguo ndambirie gucokia meciria makwa ndi thiini wa roho ngiona atiriri haiya tuge ni nguire uguo njiguaga ni gukuagwo riu meciria makwa niguo ndambiririe kumathondeka no ndi kuu ni ndaruire no thamaki ucio muno ngĩigua na kuu roho-inĩ ngĩririkania Ngai he ihinda rĩngĩ baba rĩa gũtũra nĩ ũndũ wa ũtungata waku na kĩndũ gĩtagwo ciana ciakwa mwathani he ihinda rĩngĩ nĩ ũndũ wa twana twakwa Jehova na rĩu kũhĩtia mũno barũthi nĩ ndakoretwo ndathika mami witũ o mwaka ũyũ rĩu nĩ nderaga Ngai atĩrĩrĩ o rĩu ndĩrainũkirie mami witũ kũrĩa Mũrang'a noguo baba na nĩ ngũhumbĩrwo hau na ithandũkũ Jehova ndagũthaitha ndũkaneane merirĩria-inĩ mathũ ciakwa ndagũthaitha hau nĩho ndokĩrĩire na gũkĩra ti kũhindũka atĩ nĩ wahindũka ndakorire ndigicĩirio nĩ mandagĩtarĩ maingĩ mũno marageria gũthitũra na nyamũ makorwo mathitũraga mundu na yoguo ũgĩthira nĩ coku ikorwo coku rĩu nĩguo ndakorire mandigicĩirie hau na nĩ kiugo kĩrĩa ndakorire makiuga kiugo nĩ tũhũrĩre andũ ao thimũ tũmere ũrĩa gwathiĩ tondũ mecirie mũndũ nĩ athi nĩ ndaikarire mathaa ta merĩ makĩnjĩra ndaikarire mathaa merĩ itarĩ ndĩracoka na ti kĩroto-inĩ nyuma nĩ gũthiĩ na nĩkĩo ndĩramwĩroreri na mũthikĩrĩria ũthamaki ũrĩa ũrarĩa bũrũri ũyũ nĩ ũrenda Ngai ihinda rĩrĩ barũthi kana nĩ tũtonge kana nĩ tũthĩne kana nĩ tũikare atĩa nĩ tũrabatara Ngai mũingĩ mũno tondũ mũthamaki maya othe marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ tũratũra ndakũra ndĩ mbere ya Jehova nĩ mũthamaki ma ndũma akorwo nĩ corona ĩno ũrona mĩrimũ ĩno othe na cancer ndaigure mũgambo wa njĩra mĩrimũ ĩno mĩritũ-rĩ tũkĩte nĩkĩ tũkĩte kũmĩrehe no harĩ ũndũ ndaigure ndateithio ihinda-inĩ rĩu mũndũ ũretwo barũthi na tondũ twĩ haha thĩinĩ wa Barũthi TV nĩgetha tũgurĩrie mũthikĩrĩria ũrĩa aratũthikĩrĩria rĩ he kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra na ndaria ta mũtungatĩri
kana ta munabii wa Ngai na tondu haha ni ngukinyiria ndumiriri no rigukinyira andu aingi ri ni ndaiguithikirie atiriri ati kiria giatuma tunyaririke na tuthire ri ni tondu naguo kanitha ri ni werigirwo hindi ya kanitha werigirwo na tutirahura mundu ithui ndi mutungatiri koguo ni ndingihura kanitha no ni wega kanitha warahuke kanitha ugie na hinya nigetha uthamaki wa the prosper utige kuona kanya tondu maundu ma mothe urona mokite mundu ritu tubaruthi ri ngoma ni acemete akamenya atiriri kanitha itire na hinya anabii aria maringaga ciama cia Ngai ri mekuo no ni mahetwo gukoma kana makagia na tamaa ciao cia mithemba angi metoro na aria mekuo ri o mundu akagia na tamaa cia Ngai cia muthemba koguo ri kanitha ukaga hinya baruthi witu uthamaki uyu naguo ukona ihinda ria kunira bururi njuragano ikoneka ng'aragu ikoneka thina ukoneka tondu ni ukuririkana he ruboro ina gwatiriri ithandu kurigitahwo na riri uri ari hinya wao na ri ari hoti wao ona kimuri kiao koguo ithandu kuri ari kia gutaho Israeli ri andu acio ni kunyaririka manyaririkire muno ria ngoma akamenya kanya gaka ni mwaka mwa ukamenyerera akarehe ng'aragu arehe njuragano nditu umuthi urakira kiro ukaigua ucio ni oraga royangi thakame guitikanga ni uri Ngai akindeithia ndi hau atiriri kanitha no nginya yarahuke no nginya twarahuke ona ni ndiho anabii no nginya tukire nigetha tu turumithia muthio thi na agikira nguo ndembukangu akiuria mwathani atiriri waturutire turingia Jorodani ukio turagire haha tondu Aisraeli makuite thate no Joshua thiino wa Joshua mugwanja ri athie mbere ya Ngai ri ena kihana maithori muno ri ndoiga uguo ni riri baruthi witu tondu ni njui mwitikia athinjiri no matho tuthie mbere ya Ngai turie Ngai atiriri mirimu ino ri niki atuma yuke ikuci ciingi ho tondu ru ni ikune nyingi kwire uhikire gwiciona kurukura kuingi tuthia muno ni mathiko riu gwiciya kurukura kuingi tuthia ne ona mu oni ndwari ndumiririria ciurite WhatsApp ona ko wina group ya WhatsApp either ni ya ndwari kana ni ya murimu ni ya gikuo riu ri athinjiri ri Ngai aranjerire mena hinya wa gwika maundu anabii ri mena hinya wa gwika maundu niguo Jehova Ngai arandeithirie ndehinda-ini riu tondu Ngai njendereirie maundu maingi muno tutu no tunini ndagweta Joshua athi mbere ya Ngai ri ena makuguo ndembukangu ri akiuria Ngai atiri niki kingituma tuhotwo ni ai ni gutuma tuhotwo ni andu a Moabi Ngai akimwira atiri ndia mwari Jeriko ri ni kuri andu makuire indo iria ciari njuru koguo indo icio nie na nicio tumire ndakare ndirenda kwaria muno maundu macio tondu ni mamoe no hau niho akani erirwo ucagure andu muthie handu nigetha nguoni uria wina kiria kiuru kiratuma munino hau niho akani wa karemi watwikite ne kuiyete ki ne kuiyete kabuti koguo ri gikuo gikiehera Aisraeli makihota thu ciao koguo ri Ngai uguo niguo ajaririe mundu ituretwo baruthi na nikio ndeha nigetha riri kanya gaka wahe ri njire bururi uria tungika tondu kurutwo hatikeria ndirariri Ngai no andu aria ndingithie covid ahanine athuthe biu baruthi witu tondu ndirari handu hega tareke nguri atiriri hindi urari hau uguo horirete mwiri waku kiguaga biu nduri kindu tigaritie mahoya ugeretie kuhoya gutiri kindu kirathie ni hari hindi urakinyira igua kiria giothe wanahunjia utari kiraruta wira ni hujjetie horo wigie faith ni hujjetie horo wigie gukiririria niguo ni hujjetie forgiveness maundu maria mangi mothe ni urakinyaga handu ukaigua nginya video ni tetara ukaigua gukwetera muthikiriria tondu hatika ni hatika ri ni gwakinyire ngiambia nginya kwirira Ngai maundu itakahingia dikana diguo ni kuhenia Ngai aronjiguira hathai no ria ndoni ni gukua ndirakua ri tondu ni ndoni ni guthi ndirathi ona ni no ndekuaga haha gucoka mucii ni yani uguo ndeha baruthi witu ri ni giki kiari kiroto tororotaga wi America ati ni ugathie riu ma ni maundu itetikitie ati ni ngokira nyone ngithie to ni ndonaga mundu agithie na bara nginya ndi ndirica-ini nguria uri arahota guthie atia hau niho wanjuria kiuria kana ni faith ni yathirite ndahoete na ngoro ngakora ni thirire ndiri na hinya ni ta ndirona witikio wakwa ni uthirire ndambiriirie kurera Ngai maundu maraitwe kana ni ngahingia indambire kumura mwathani wanduta haha hau noho twira mwathani wa njomora haha niguaga nguthi kuhakiremba
nĩraigua mũndũ akiuga wanduta haha ngũrana kĩremba mũtwe kana korwo ndiarĩ mũhonoku ini ngũrana kanjũ ndĩkĩraga kanjũ ndĩthiaga na barabara na kanjũ na Bible ngĩhunjagia rĩu yani ndigeka kaũndũ koru rĩu hau no ndakinyĩte maha nĩ maremete rĩu ngĩambia kwĩra Ngai thũ nĩ ciaragia thu onakorwo thu nĩ gwĩcia ndeciragia meciria-inĩ tondũ wa mbere niĩ ndiarĩ na thimũ ndiawacirianaga na andũ yani nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ ndambĩte kwĩrigwo koguo na ndiamenyaga niĩ ndĩkũ no na kũu ngoro-inĩ rĩ na roho wa mũndũ ndũthiraga rothi ona ũngĩrwara atĩa ũthire andũ moige wĩina koma roho waku no ũraiguithĩka haha tihe koguo nakorwo ndũraria na andũ rĩ ũthamaki-inĩ ũyũ rĩ no ndaiguaga ngoria Ngai rĩu mwathani thũ rĩ ndekĩrwo ithandũkũ rĩ thũ ciakwa cikuga atĩa tondũ rĩu nĩ ithandũkũ mwathani rĩ ndorete rĩ ndorete gũtwarwo KU mocarĩ rĩ thũ ciakwa mwathani cikuga atĩa koguo kĩrĩa ndenderaga Ngai mũno rĩ nĩ kũmwĩrĩra maũndũ itoĩ kana nĩ ngahingia tondũ nĩ gwakinyire handũ kũndũ kũu thibitarĩ gũgĩkua andũ mũno rĩu ndio nĩ isolation nĩ ICU rĩu rĩ ICU nĩ ndaikarire ICU ndiaikarire mũno ICU ndaikarire ta thikũ 2-3 ngiuma rĩu ngĩthiĩ wodi rĩu wodi ĩyo twarĩ rĩ nĩyo na nginya irema gũkũ irema cia cindano ciarĩ nyingĩ mũno tondũ cindano ndathecirwo nyingĩ mũno ngĩkĩrwo ndawa ĩno hakinya handũ nginya wethagĩrwo kamũkĩngũri ka hĩndĩ niĩ ndekĩrirwo haha rĩu ũranjĩra atĩa barothi nona moko maya niĩ moko maya ndĩratũrĩkĩtio tondũ niĩ mĩkiha yakwa nginya ũkamenyera cindano ngamenyera nginya nĩ wamwĩraga theca ũmũthĩrĩ theca haha ndona ta ũranyona tondũ rĩrĩ niĩ makiha ndikoragwo ona makanjũria korereirwo taũni torereirwo kũ ini tondũ rĩrĩ ndirĩ mĩkiha ĩrũgĩte ĩtaga mũndũ wa gĩcagi atĩ ndanarĩma rĩu ona tayo ngĩthiĩ ũngĩthĩnĩka mũno rĩu ndathecagwo haha ĩkaga ngathecwo haha ĩkaga ngathecwo haha ĩkaga nĩ ndathĩnĩkire mũno cindano ĩngĩkoneka harĩa gwĩkĩrĩrwo ndawa rĩ ndambaga gũthecwo tũcindano ta 5 guoko gũtheri heko ndathecirwo nĩ intani kĩmũkiha wũimbe nĩ wũimbaga na nĩ ya mbere ndoragia Ngai ndamũndĩngĩrathiĩ gũcigara iki ona ũgĩthiĩ kũhũrwo mbica hĩndĩ ndathire kũhũrwo mbica ya gĩthũri Germany ndathecwo haha tondũ mbica ĩyo ũkĩhũrwo no nginya ũkonektwo na cindano rĩu ndathire ngĩthiĩ kũhũrwo mbica rĩ ndiũrĩa mamĩkonektaga no nginya ĩkorwo wĩna cindano guoko nĩgetha mbica ĩyo yume ĩhũre mwĩrĩ ndathi kuoko kwaiganirio kwaipire gũkĩigana ũũ rĩu ũngĩra mbica ĩharĩ ũguo ngomete ũguo ti gũkua nguĩte kĩmacini-inĩ kĩu gĩa kũhũra mbica ndamĩona kĩmacini-inĩ kĩu gĩa kũhũrwo mbica na kĩmacini-inĩ kĩu ndaikarire 2:30 na kĩheho mũno ndiũ nĩ twĩrwo nĩ mandagĩtarĩ kĩu gĩikagio rĩ kĩ rũhuho rũru mũno ndaigua atarwo kũnjũraga na hĩndĩ ĩyo rĩ cindano nĩ irehire thĩna nĩ njagire mĩkiha kũndũ ingĩthecwo cindano rĩu nĩ ndathĩnĩkire mũno makĩria no ndagĩka ya mũthia nĩ yagĩcokire kĩoneka na thĩna ũyũ wothe gũtirĩ atĩ kũrwara rĩmwe nĩ covid niĩ ndiarĩ covid nĩyo yakwagagio covid nĩyo yandindĩka ũguo maũndũ macio mothe na nĩyo yanyonia maũndũ maritũ mũno na kũndũ kũu nĩ gwathire andũ mũno mũndũ ũretwo barothi na rĩu rĩ gũtirĩ ruo rũru ta rwa kuona mũndũ agĩthiĩ ũkĩmuonaga rĩu rĩ no ngĩgoca Ngai witũ tondũ mandagĩtarĩ na manaciri nĩ manyendire mũno na nĩkĩo ndĩrera na andũ atĩrĩrĩ gũikara kwa Ngai barothi kĩu no kĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno icio no cio cabi cia mũico torĩa rwĩmbo rwĩnaguo atĩrĩrĩ rũgendo rwa gũkũ thĩ rũthiagwo na rĩgu no rũgendo rwa matu-inĩ rũthiagwo na roho torĩa wĩigagĩra karĩgu ndigwĩciria barothi no ũgĩ ũtarĩ igana wareti-inĩ kana merĩ kana kanyamũ ũrĩrĩa yani thĩ nĩ wĩbangĩte wega tondũ nĩ ũrĩ haica ngari akorwo wĩna ngari yaku no ũrĩkĩra maguta naguo roho-inĩ rĩ reke hakorwo hena kaũndũ tondũ nĩ ndathire ngĩgĩa bĩba harĩ manasi mũno na gwakua mũndũ rĩ tondũ gwakuaga mũno nĩ gwakuagwo wega we na rĩu rĩ kũragĩkua niĩ ndĩkĩroreire o hau andũ ũcio nĩ athiĩ ũcio nĩ eherio ũcio nĩ ahumbĩrwo nĩ athiĩ nginya handũ hakinyie tũgĩtigara andũ terĩ gũcoka rĩu no manasi manjĩraga atĩrĩrĩ we wĩ mũndũ wa Ngai ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ koguo acio makĩhora niĩ nderagwo ndũgũthiĩ kũndũ makagĩa na rita rĩa kũnyũmĩrĩria na ngagĩa na hinya na nĩ harĩ kiugo ũgire atĩrĩrĩ ũkĩambĩrĩria atĩ nĩ harĩ hĩndĩ ũkinyaga mũico na wakinya mũico thĩna ũcio ũngĩthaka nĩguo kũragaga tondũ wambaga gũkũhe stress ndonire kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ makue kũu marĩ arwaru rĩ nĩ stress tondũ wambaga kũhunjĩrio nĩ Saitani we ndũkũhona koguo kamba rĩu ũkagĩa na pressure ĩkahaica mũno na ĩgatamba
tondu ni wambire wetikia atiri wendo kuhona na nikio wona nginya andora mokaga korora mundu ri mabatie kuka mena hinya muno ti uka kurehe gikiriro hau tondu riu ukire kuona mundu ni murwaru ucoke wambiriria kurira hau gitanda umenya warira riu wanyonia ni guthie riu warira ukori nginya ngimoragia mundu ni uramenya we riu nginya mundu ucio ri mundu ucio ni uramenya na ni your brother tuge ni ngerekana wahana tora murigani ni akamenya woi akiuga mundu ucio ona ndaramenya mundu ndaratumenya indu kuona mundu ucio ni kumuraga uramuraga na kundu kuretwo thibitari andu mana korwo tondu kiria kigiaga andu muno ni pressure tondu meciria ma mundu tha ciothe mamuonagia guku ni urakua riu koguo ri ungigia na hinya wa Ngai ucio kuugaga wambe ugie na ujasiri witikie thiini wa hari ino ndiragerera ona tondu ari baruthi witu ona muturire o turatura no hingirwo nyumba kia kuona tari muico baruthi ni njui Ngai ni akurathimite no gikinya ha karugano gaku rikanene muno ni uhoro wa ma ndigwiciria wana kuhingirwo nyumba ndigwiciria wana kurarira ndigwiciria wana gutindira koguo ri kiria gigia andu muno thiini wa muturire ri ni kwaga kirigiriro na kwa mwihoko ni ngwenda mundu ungi hakumaka ni hari iri ari ni ngwenda mundu ungitheka ni hari iyo enayo tondu watheka ni ugutoria gutheka kugaga mundu ni ekuini tondu thu cia mundu ciuga reke ngwire baruthi mundu anjirie ni kuri hindi kinya thiini wa muturire kabidi utetere Ngai ati wonagia andu gwisawa no konera gutire sawa nigetha matikandauti Ngai waku ona niguo mariko moigaga hindi ya wihingite hinda riu iritu ri uracakaya ri withambe na wihake maguta andu magiuka we wihathambire tene no kihaka maguta koguo andu maroria atiriri uyu niwe uracakaya na no kio Daudi oigire atiriri kana gakua ni kambe December akiuga ndikurira ringi ndikurira ringi angikorwo mwana uyu ni arikitie gukua athambiria na akihaka maguta na akiuga ndikurira ringi angikorwo mwana uyu ni arikitie gukua no kirire akithamba na agikara akihaka maguta na agitie irio ucio niguo muturire tondu riu ri ngomendaga wambe uthire o mbere yambite ogakua agoka kamba kanyiria meciria maku agakuonia riu wendo ngimike akoni ndagitari nacio ri na aria makurigicĩirie ri makahe riboti Toreko ndanaigua cases cia andu mundu akoigania ndorie thibitari andonia ni urimu cida ni cia thira ngithecwo ni ciake kiona thibitari ku ni kuo ngukuira kiona kama o hari iri ri ungikorwo ni umiriirie ri na aria maroka gukuona ri tandu ramokaga kuona nginya Ayubu ri wira wao munene ndwari kumwikira hinya andu acio mokaga kumumomora we no nginya ukorwo ni urumite Ngai no nginya ukorwo ya andu muhitanitie na ithe witu nginya mutumia wake akimwira riu ndwari ino haria yakinya ri we ruma Ngai akunini uri mwe tuguguthikei uhoro wiki atia uhoro uyu uthire no njambe wikirugama ikiuga Jehova no ukarugama tirini uyu arute wira wakwa koguo ri korwo umiriria korwo wathi na mbere na kumiriria baruthi na muthikiriri na munjendereri ti raithi kuona mundu ni akua mwina ake gitanda-ini agikoro we ona ndukuragwo ni ndwari ugukwa ithaa riu ringi ni kumaka tondu riri he mundu umwe wekire uguo twi kuu wi na ni sorry ni undu wa family yake akiuga tondu andu ni mathira muno ri onake ni acenjio kuagaga na kurwo ni hinya ri ni kindu kiuru muno riria gwakwire andu muno akiona ucio ni angauka na umenye mwi wodi imwe kuguo mundu ni na corona tita mirimu ino ngi iyo ni iraninaga fiu na hindi ndirakomete thibitari gucio niguo iraninire andu muno tondu wodi iyo mundu retwo baruthi turi Ngai aratuhonokirie turi andu eritu no ithu turoimire no muthuri ucio hindi ria hakinyire akiona andu ni makua muno mathira muno ri akiuga acenjio aheo rivaro ni aheirwo no ira wa mabaruthi ambulance ire ya mukuire agitwaro thibitari ingi oxygen yathirire jamu-ini mundu ucio akwirire jamu-ini no niki kia muruta haria ni githagathago gia kumaka tondu wagura guoya wona guku nani ni next tondu uyu ni akua na turaire nake utukuragia nake ha ni akua gukiririria na kumiriria hari ire yothe ri ona ndi hau oxygen-ini ni no nderaga Jehova Ngai ni njui ni hononagia ni njui waneka maundu ni njui wanaringa ciama na Jehova ni njui mano kuningira ciama ni ngucoka bururi-ini na nguhunjie gwitene ni ngucoka gwi ciana ciakwa koguo ri undu ucio kuritie ni mwega muno ati kwaga kurwo ni hinya kugia na imani ati ndi haha riu na ni njui ni murimu utahonagwo uguo kurwara muno ti gukua ai riu ri Ngai akiri muoyo na kindu kiria ngoma baga kwenderia guo ni gukwira ni murimu utahonagwo
araba akoro eno ni corona kwanza riu arugamaga na kiu ini ngoma etha kindu angirugama nakio na ni maga kurehera ino ni corona ni corona makuite umuthi uko listini aria maratanga kwanja TV ingi akirio kou ri ndiendaga kuona bururi uri urathie ndikaigue gukwire 80 gukwire 20 riu nie ndiendaga kuona bai uiguaga ta listini ya rucio riu nduwe habari ri no nginya yonania atiriri andu a corona umuthi ni gukwire 20 atano mainuka indu niguo makitangathaga ni habari yakinyaga ngarora na kungi tono ni ngugura guoya ngakiona atiriri riu nie tondikire listini ino ya covid mwathani ri na riu haria ino ni habari ira na ni umenyete ti hari ohithagwo tikuhithwo ni umenyete nio uguo riu ureterera riboti yothe ngiuka riboti yothe ngiuka na murimu naguo ni murimu wina ruo muno koguo ni uraigua ruo ruingi muno githuri mundu retwo baruthi mahuri na githuri koguo eri riu uraikara ukoria atiriri gugucoka kurigiriria atia mwathani aiko nginya kuhuia ndirahuia wa bari githuri urathi guko gugwa tari rubaru igitwo ha kiumite na hindi yo ri kina ruo ruingi muno gicoka ngigia clot kuroti yo nayo mundu retwo baruthi ri ikinjagagia muno ngiambia gutahika thakame ndaimaga thakame nginya na maniuru tondu ina kuroti githuri koguo ndambia kuruta thakame ndirarigwo thakame ro imaku nderora onani ngona handu haha ona haria kurerwo onani ngadi gutoria no ni tondu iguru ni kuri ngai na kumwihoka na mwihokki mundu retwo baruthi witu ma amwihoki mandari hindi akamatiganiria na ngikohe mundu ratwirorera haha ri anja yake ni gucoka anja yake ni gucoka iyo nako ya ICU ya maundu ndu ni kuri ICU ya maundu Ndito ICU ya murimu he mundu ratuthikiria we ICU pio atwaritwo ni bara atwaritwo ni thiri tha ici turari nginya marima aretie thimu ciothe uko ni ICU ndiko ICU tondu nginya ni arethwo bengi ni aramwetha landlord ni aramwetha mwarimu ni aramwetha yani nginya andu athoko gwakia thimu uguo kona etra ngira ukona thimu ya huru nginya mama kibanda ukahoria nginya mutumia wa kibanda tondu warire hau ukiria riu ukiingira marima andu acio no tumari ndi dadi athiete kuhithana guku na Ivasa githemba kiu akahoria thimu hindi orori ya KCB na ya turumithitio gwitu ngeti-ini iyo indo anawa ya thimu ria oririe iyo yari ICU na nä njå ru ndiäkana nä rona ICU ya gå thima thimå nä å ndå wa thirä ngai wakwa yani kwä må ndå ratwä rorera ICU ngai nä ekå må ruta mathä-inä wa rä twa rä a Jesu nerora mbica icio ciakwa tondå rä rä ithuä tikakana twä nako haha kwä må ndå ugaga atä rä rä irienda iribanyika baruthi witå ngai nä arutanaga ICU na gå tiga gwä tä kä ra gå kua gä kuo kä a ngoma to rä a må ndå retwo Hezekia aroigire thä-inä wa Isaia 38 muhari wa 10 aroiga nä ngå ikå rå ka hingo-inä ciakwa ngoma thiä ndunyane mä aka yakwa ä rä a ngoma iä te njamba ä yo ĩkangenia må no thiä ndunyane mä aka yakwa å guo koguo ngoma no aiye mä aka å rakuaga na 80 å kue na 30 na ihinda rĩrĩ ngoma mĩaka nĩ waraia mũno tũtirakua ihinda rĩrĩ mĩaka nĩ ĩraiyo mũico wa mĩaka ngoma ta rĩu niĩ ngĩragĩtunyirwo mĩaka ingĩrĩ KU mũthuri ũyũ ingĩrĩ Mũrang'a gwitũ mbĩrĩra-inĩ no nĩ mĩaka ĩngĩrairwo ndige ciana citarĩ mũciari gwitũ nĩ mũgoiri imĩte mũgoiri by the way ya handå hetagwo kahuro kå njå ä kaine må no ngä kinya å kahuro rie rä ingä rä kahuro må gå nda kahåa-inĩ turiganirwo ni Pastor Shadrack Kahonokia ihoro ucio ngiri muthiru miaka iitwo ni ngoma tondu kwanje kiugo kiugaga atira mundu retwo baruthi ati orire matuko maigananiria ha miaka ikuigananiria ri niguo ndaigire ni nguikuruka ndu ngoma na kunina rire wathi kugacira iwerutaniria ugathie Kajiado ria wona kawira wandikwo ni TSC na imagine miaka 10 kuma ria warikirie college oigua mundu aruteyo college ya baba nili aria ya githeri gya 10 arathinika o hindi andikwo miaka 5 ukaigwa rorio imona kuu iramuguthaira na Ivasha na ithuĩ tukathinjiri ri tukoiga ni ngai uraheanire na ni wacokera kuri ikuo tukubatara kurugama turege ona mathiko-ini twathie aria mego covid ndungiuga ni ngai wacokera uraigua ni devil hospa ngai aranjiria covid ni devil hospa ni mothamaki ma nduma marahukite matuhinyiririe mundu retwo baruthi ati umuthi ro natiga mbeca nini na agakua muthuri munata wakwa aratigire milioni 8 na arakua yani atiri ni uyu ni ucio na hau ona ndi mwega riu ni kuria ndirarenjikaire thi riu ni kuhona ni ngihona icio mbica ni ngihona
icio nĩ ngĩhona rĩu njikarĩte thĩ ngĩhona rĩu nĩ ndĩ sawa rĩu nĩ handũ rĩ ndwatigĩtie rĩu niĩ ndirĩ ndamenyaga hau rĩu niĩ hau niĩ rĩu no kũrĩa ndĩtwarwo ĩmuonaga mũnyinũkie ndirĩ ũndũ ndatigĩte mĩtũngi ĩno ya oxygen tũire wonete ĩkuĩtwo nĩ rori no ndũmenyaga nĩ rĩu niĩ ndiũĩ gĩkĩ nĩ kĩ nĩ ndaigana ya ndariga rugaga kĩ ndaigana ya gũcinĩrĩra mĩtũngi ĩno by the way mũhano wa gũcinĩrĩra niĩ ndaigana ĩrĩa ĩcinagĩrĩra niĩ ndiũĩ na rĩu ũhĩtie mũno mĩtũngi ĩno nĩ yagaga ũngĩragire na nĩ yagaga niĩ nderagwo nĩ kanda ĩrĩa mĩgĩraga atĩrĩrĩ ndũĩ nĩ tũgĩraga mĩtũngi ĩno tũgakora nĩ twaga rĩu ũngĩkorwo wĩ rĩera-inĩ na mĩtũngi nĩ yaga rĩ na wetereire mĩtũngi ĩno nĩgetha ũhuhie rĩ ũhoro waku nĩ wathira atĩ kũhihia ũguo ũrahihia thaa icio ũtarĩ na mũtũngi ũyũ wĩnaguo niĩ ndĩraigua ndĩ gĩtonga kĩnene mũno barũthi witũ niĩ ngĩthiĩ ũguo na atĩ ona ũngĩaga maũndũ manene ũngĩrahĩra Ngai ndakwĩra ndĩrĩ ũndũ ingĩigua mwega barũthi ndarutaga kanyamũ kũu nĩ Kenya kana nĩ ndĩrahona oi ngaigua ta ngũkua ngagacokangia yani gũtirĩ kĩndũ kĩega reke ngwĩre barũthi witũ nĩ ndĩrakomaga na mwena ũmwe gũgakĩa niĩ ndingĩregarũrire barũthi ngwĩre kwĩgarũra nĩ rĩera ingĩregarũrire karĩra karathira ngethugumĩra karĩa koima mahũri-inĩ kwĩgarũra ti gũkĩra ũrĩa uga reke ngarũrũke na mwena ũyũ ũngĩgarũrũka ũguo na mwena karĩa kanini koima mahũri-inĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kwaga rĩera mwĩrĩ ũguo koguo niĩ ndĩrakomaga rĩu ngekoma na mwena ũmwe nginya ũgakĩa ngaganda kũgũrũ gũkũ gũkaganda na ndingĩũkĩra nginya gũikara thĩ ndũngĩikara we nĩ ũthi bata hau nĩ wĩbangĩre maũndũ maku mothe hau tondũ hau ndũngiuma barũthi witũ rĩera ta nĩ hagĩe na mũndũ kwamba kũgoca Ngai wa rĩera tu wa Prado tu wa V8 tu wa Masonet tu wa mĩgũnda mĩnene ambere baba atĩrĩrĩ Ngai nĩ wega nĩ rĩera wapumua ũguo Ngai wa kĩgongona ũrakiuga ũguo na hĩndĩ ĩyo rĩ ũmenye wa mbere barũthi witũ niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩraingĩria rĩera onakĩ gĩthũri kĩburokete atĩa koguo ona ingĩhuia ndingĩingĩria tondũ na rĩera rĩrĩ tingĩhana na rĩrĩa Ngai nĩ rĩũru barũthi witũ ũrathithinaga ũgathithina ũguo nĩ tondũ gaka karaingĩra kanini mũno koguo ũraingĩria rĩ kũhũma ndingĩraririe ndathi kwaria na mũndũ ngerwo nĩ ndagĩtarĩ we nĩ ũgũkua unaongea ukuve kwaria nĩ gũkua barũthi witũ tondũ karĩa uma nako nĩ gathiĩ nĩ kũndũ kũritũ mũno no nginya kwĩgarũra ndingĩgarũra atĩ ndĩrari tha igima thimũ ndingĩraririe nao nĩ kũhũma barũthi ũrahũma ũkaigua yes nĩ wahũma hoka mũndũ ndagĩtarĩ ũtarĩ na tha nawe agakwĩra ũgerie gũkoma na nda wakoma na nda ũkaigua nĩ ũgũkua wakwĩra ũhuhie ũguo ikare ta ndagĩka igĩrĩ ũnyitĩrĩire rĩera ũkaremwo nĩ ruo koguo rĩ nĩ kĩũndũ kĩna ũguo nginya kuma haha ũthiĩ washroom nĩ kwenda kwa Ngai ti kwenda gwaku ndakwĩra barũthi rĩrĩa ndahania ta ndahona rĩ ndathiaga na gatĩ kuma haha ũthiĩ washroom nĩ ngathi na gacituru ndathi ikinya rĩmwe ngaikara thĩ ngahũma nĩ ũrĩ wateng'erio ũkahũma ndathiĩ makinya matatũ rĩ ngaikarĩra gatĩ koguo na rĩrĩa woima thibitarĩ ici wondi rĩ kwĩna ndagĩtarĩ ningĩ ũrĩa ũgũka wa mazoezi ucio nĩ wa gũkwambatia gastea ũgaikara thĩ ũgastea ũgaikara thĩ ti ũguo mũndũ arathiĩ henya gũkũ ũgatuĩkania gastea ta gaka gakwambata kamwe tu wambata kamwe ũgaikara thĩ rĩu wambata warĩkia first floor warĩkia kaburo kamwe gakwambata rĩ agakwĩra unapona sasa unapona Ngai kũrĩkia first floor na rĩngĩ ũkona tarĩ gũkũmĩrĩria akũmĩrĩria ũguo no kũringana na ũrĩa ũraigua ndũĩ ũhũmĩte first floor ũguo ũhũmĩte kũhũma rĩu rĩ nĩ Ngai mwega nĩkĩo twĩrathikĩrĩria ũmũthĩ na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ ta ũrĩa Isaia aroigire atĩ nĩ tondũ wa Sayuni rĩ ndigũkiria kanua na nĩ tondũ wa gũtetera Jerusalemu rĩ ndirĩ hĩndĩ niĩ ndĩkira koguo niĩ ndĩ haha na twĩ nawe twarĩrĩrie Jerusalemu tondũ Jerusalemu no yage andũ mangĩmĩarĩrĩria haha ti hinya witũ tũraraha ti mbeca barũthi witũ he mũthuri wokire na mbia mpiũ agĩũkĩa na mirioni ĩmwe mũhũmu mũno ndikanambĩte arwarĩire wĩra-inĩ okire ekuĩte no ka arutire mbeca barũthi witũ 1 million akĩnengere Manasi akĩmera andũ akwa moka mũmanengere mbeca icio na ndaninire ndagĩka 30 ũhoro wake ũgĩthira ũhoro wake ũgĩthira no ũgĩthira na agĩkua ngwĩciria arwarĩire wĩra-inĩ akĩigua ndarĩ na rĩera rĩu rĩrĩa okire onoka akĩigua nĩ ahinyĩrĩrĩka mũno arutire mbeca mũhuko akinengera Manasi tondu ti hinya wa mbeca turakiugirira thiini wa Zakaria 4 ati ni hoti wa roho mutheru Zerubabeli ni guberirwo ndukuhotana ni tondu wa hinya waku ni ndakurekia na ni ndagutuma no guthii uhotane ni tondu wa hinya wakwa na rikorwo andura maratuthikiriria umuthi to ni njui andu aria maguthikagiriria baruthi ni andu mendete Ngai nie ni nguthikagiriria
na ucokerie Ngai ngatho muno ni akuhete viva ya guthikiririo ni andu mendete Ngai na ndio niki baba akuheire weyo yani baba yaku ri ni aguthikiririo ni andu mendete Ngai andu aria baruthi maguthikagiriria nie niki andu ndikare kawale mukanitha muno wi mwana tondu ni atia tondu wanyitire andu akanithanga muno ni atia gwathire hau ni uri gitwira nawe riu ri ngwenda kuga atiriri tondu andu aria maguthikagiriria andu mendete Ngai nie no nye ndimere muthenya wa umuthi mwihoko witu wothe kirigiriro gitu giothe matukinengere Jehova Ngai he hindi Israeli merirwo mirango yo yanyu muhake ruri rwa thakame hindi itura riri nino kwanyu gutikaninwo gutiramakania kana konona ni ande fospa gutiramakania arogi aria monganite makoroge gutiramakania majini maria oikeirio no Ngai muraika uria riuka ni egukora thakame murango-ini gwaku ari rugathie kwa neighbor tondu hinda riri baruthi wituma turabata he thakame turenda ya mwathani Jesu he wega turenda tondu ni hinda iritu muno waga kurogwo uguthwo ni ngari wakuguthwo ni ngari uragwo ni mwendwa wakuragwo ni mwendwa uringwo ni corona wakurigwo ni corona uringwo ni cancer tuko wapi tuhinda iritu muno na ndungitheka mundu utangihota kumenya wa rucio gwa ikara ndungimenya ndungitheka mundu uraigwa mundu arethwire uguo arethwa ni taiho ni cancer na ni mwana wa marika maitu ciana andu a marika maitu tha ici maretheca cukari aria maratwirorera tondu ndanage teneri kwi mirimu yakiragwo atiriri ni yakinyitaga andu mathianga matuko muno umuthi urathi ugakora kana kanini ni kena cukari kena pressure riu ri kena cancer riu nikio ndera muthikiriria damu nikio rige ndigukira reke njukire ta munabii njiri andu ni ihinda riri kuriri usinyamaze maofi ya kitawala to kahinda kirito muno urakora ati murite cukari ore murani na ngonia cigano na mukero cukari ucio ndwari mwega ore murite ngima mukero mitu 14 ti mega ngwire horo cio wiha wi thiini wa thamaki athamaki ndikana na wa keri inya 38 Elisha riria akinyire Girigari ni turatukania horo wa Ngai tondu niguo tumite tuke haha Elisha akinya Girigari ri makihuta muno mena ario nabii akira mundu umwe atiriri ndugiturugire ta toigwa na twahuta muno njamba imwe riu guthukire njamba imwe yaku haha umira riu ri tondu twahuta haha twina kahonokire tuthondekere kanyamu mandiko moigaga atiriri njamba iyo yathie gutua mboga ri ndiatuire mboga cia kawaida yatuire manyo mahana mage ndikana kwanyu ni kwari mage baruthi nakua matire ku na mage ni maciaraga muno tari maboco manene uguo no riri tutiakimariaga ngwiciria ni mari poison riu kande handu ha gutua mboga ri yatuire mage igiuka githondeka na igiuka ikihurira Elisha nario nabii no roho wa Ngai ukiaria ukiuga nyungu ino ina gikuo tondu irio icio itiari njega Elisha akioire kindu kitagwo mutu agithondeka irio iriku ikirio ikihererio gikuo ciugo ciakwa ciuma icio oiga nikiratuma cukari ukorwo na thina twanyua tukero uma na ngamekirwo ngauma na ndawa mutu taguo na tondu indo ici tu orethondekera ri riu ni wega witagie roho no kera Ngai Jehova ndaguthaitha ngiria ngime no angikoho imagikuo ngima-ini ino Jehova Ngai kieheri ni maita maigana turirikana kuhoya ucio niguo thina mundu akwira kauni kaundu kana no to ginya ndinde ngihoera irio no aria kiuria kiega muno baruthi witu tareke ngikwire nie ndi wondi Ngai aranjiriria atiriri mahoya ma tohoyaga ti Ngai tohoyaga ni ithuĩ twĩhoyagĩra nĩ ithuĩ tũgunĩkaga ona sadaka iria tũrutaga fungo la 10 iria tũrutaga nĩ kwĩ mũndũ ugaga nĩ ndutĩte mũno rĩu nĩ ũrakwĩra Ngai nĩ mũthĩni Jehova aroiga angĩhũta ndarĩ mũndũ angĩra nĩ mũhũtu no ndegwa ngĩoya reciria njogu aikanina rĩ aigora ndegwa ciake nĩ cigana angĩnyite mo nĩ ũndũ wakwa ũmũthĩ nĩ ũndũ waku Jehova angĩgũthĩnjĩra njogu akoigera hau pa itarutitwo rona rua koguo ri niwe uteithikaga ona uthingu niwe mundu reiga riu ngunyua ri ndironire Ngai ndokaga no gukwira ku njaro Jehova yokua gwika yundu nake Ngai amenye ni andiganeirie ugutwarwo mugunda na baba tigwe baba agaratia aroiga ati uguthio ku to kunikire hau na ithe ndokunekwo na ni nditigirite ona tuguthimindire nditigirite Jehova ma aikorwo anabii makuaga na Ngai agakira Jehova ni kiriga na ndone tari undu athamaki magakua ni kuri andu na thetera mariuke ndikana ni urimu
kwi ndungata njũĩ ciana korwo itungatĩte mũno ngeterera mathiko-inĩ ngona ai ono egũkua na agakua tondũ baba nĩ baba na ũhoro ũcio ũgathi nĩ ũthingu waku rĩ nowe mwene ũngĩguna barũthi witũ mahoya tarũ ũngĩthiĩ kĩrĩma ũhoe we no ũkwehererio mĩnyororo ya ngoma na nĩkĩo Jesũ aturirwo mũno hĩndĩ ĩrĩa na arutwo kĩrĩma-inĩ amakora nĩ makomire rĩ amaribiũkire akĩmoria atĩrĩrĩ mũkomire nĩkĩ mwagĩte gathaa o kamwe tu mũngĩhota gũthaithana mũtikagwe magerio-inĩ exactly Jesũ arĩ mwana wa Ngai na atũragio nĩ mahoya atĩ wĩkũra thita rahoya maita maigana reke njuge atĩrĩ barũthi witũ compared to hĩndĩ ũtararĩ mũrwaru niĩ ngwaria ũira ũrĩa wĩ wa ma tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga wĩigĩre mũthithũ tondũ hĩndĩ ya uru nĩ ĩgoka rĩ barũthi kũhoya kũrĩa ndigũkwĩra kwĩna ũhoro wa kũhoya kũrĩa gũtirĩ na ũhoro wa kũhoya tondũ wa mbere ndũrĩ na hinya nginya hinya we ndũrĩ nginya gũkĩria kĩongo ndũrũngĩhota kũhuhia ndũrahota gwĩthikĩrĩrio ũrenda gwĩthikĩrĩrio kireki so no ngĩhoya nĩ ndagĩka ĩmwe na ngoro no wĩrire Ngai ndeithia tu aradirikana na nĩkĩo igua kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro rĩ nĩkĩo gĩkamũtongoria gĩatĩkĩrwo heo muoyo kĩaregwo rĩ athiĩ kwa ngoma barũthi ũhoro wa mahoya nĩ ihinda rĩrĩ na nĩkĩo watwĩra Ngai ũcio wĩnake ihinda rĩrĩ ũngĩhobanĩrio ta thaa ici ũthiĩ ũkome harĩa ũcio no ũngĩgũteithia ũcio ũtarethete wĩmenyerere mũno angĩkorwo hena ihinda rĩa gwĩka wega rĩ niĩ nĩ ndakwĩra nĩ rĩrĩ ti kuga atĩ hĩndĩ ya ũndũ kũrĩa andũ moigaga ngahonoka ndatorio no akwĩra ngahoya ndaigua kĩũndũ kota no ũgũthwo wone accident hau weciragia atĩ ũkahonokera thibitarĩ ndũgũtagĩkĩhonokera mocarĩ ũkue hau ndũngĩkĩhonokera mocarĩ nĩ ũthire hau rĩu rĩ ihinda rĩrĩ barũthi rĩ ningĩ mwethe thaa ici na ũigũ ũyũ wa nyama tiga kũmũhe mwĩrĩ mũkũrũ nĩguo onake nĩ akenaga na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mena hinya rĩ ndũngĩmona crusade-inĩ nĩ nyamũ none nyarari cia irĩtu kana cia thaka cia nake igĩkumia Ngai nĩ nini no makũra magũka manyithanĩte tiga gũkũra arobutwo wĩra aikare mũciĩ ahingĩrwo nyũmba atigwo nĩ mama maũndũ marĩa matũmaga mũndũ acarie Ngai andũ acio mokaga menyihĩtie rĩu pastor Ngai aroiga atĩa igũrũ roiga atĩa igũrũ rĩakwa ndarĩ araria rĩu rĩ niĩ ndĩ Ngai akaga mũkahoya mũno nginya gakũhe ithaa rĩake kũmũhoera exactly etereire Ngai arie ona he mũndũ ndoririe atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiaga Amerika na wathiaga China rĩ wĩra waku ũtanahara rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩethire Ngai nona hĩndĩ ũraingĩra ndege maũndũ maku nĩ mega hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩta mũtungatĩri mũthiĩ hoteli wambe ũmwe nĩ ndĩrathiĩ China nĩ ndĩrathiĩ Amerika nĩ ndĩrahingũrire wĩra Gĩkomba nĩ ndĩrahingũrire wĩra Nyamakĩma aborie pastor kura kwanza kuku hĩndĩ ĩyo nĩguo wahota maroho marĩa mangĩrũa nawe ona nũĩ ũmenyaga wĩra wathira aya korarĩ na wĩra ona papasta maingĩ wamenyaga ararĩ na mirioni 30 kana 100 ciarĩkia gũthira nĩ ũrona mũcirika kanitha-inĩ okĩte agakwĩra atĩ araheire mirioni 40 na hĩndĩ ĩyo nginya ũroragia pastor no ngĩgũra gĩtĩ gũkaga no ngĩgathe pastor hore ndĩrateire mirioni 40 irarĩ gũkũ kanitha ũyũ irarĩ na mũcirika ũrarĩ kanitha gũkũ kanitha ĩno itũ kanitha ũtarĩ mũrango irarĩ na mũcirika kanitha ũtarĩ mũrango ĩke ũrĩa ũreka ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ihinda rĩngĩ gũtirĩ na ihinda rĩngĩ ũmũthĩ tue itua ũmũthĩ exactly tondũ harĩa pastor Shadrack Ahonoki ararĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩrahotire gwĩkĩra Ngai hau nĩ he hĩndĩ ĩkinyaga atĩ marĩa ũtarekĩte ndũngĩmeka wĩ hau hau ĩkoragwo a matter of life and death rĩu ũraikara ũkona gĩkuanga kĩroka 70% muoyo nĩ 30 gaika igũrũ ũkona ningĩ ha muoyo nĩ hambata wĩ 60 gĩkuo nĩ 40 tiga kuga ta itherũ ndĩro reke ngwĩre no na rĩu wĩ thibitarĩ nĩ harĩa wĩna montra nĩ ũramontra macini ĩ harĩa kompyuta nĩ ĩrakwĩra rĩera rĩaku ũrĩa rĩrathiĩ rĩngĩkinya 60 na 50 we nĩ wathiĩ tena ũrwarĩte mũrimũ ũrona ũrakuo nĩ andũ mũno
riu ri kwanja riu nyamu yo ri ngira ICU nyamu metonya nyamu yo komontaga ri ni aranyona tare wa ngai etuma mundu aku na weri wecerege tumuhoere ndiko ICU be ICU ya maisha ngai amuririkana ngai aromuririkana na nijyo kuri andu ha mari thibitari andu ta mukami ngai amaririkana muno ndo yahinyiririkite kuri Saudi na mukami ndo yagushugurikira ndukamake tombe turehe mami wa Ruth tombe tumuhurukina nake arakwirire kuri Saudi Jesus ngai aririkane andu othe aria me haha na aria matutumagira ndirakwira nyitaga thimu ino yako na thimu ino ti ino ingĩkũnengera thimũ ĩno ũthome mathĩna marĩa me haha na ũnjiguire tha ũnjĩre ngũteithia ũndige ũ baruthi witũ nĩ ngwenda atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũkire rĩ na ngai witũ nĩ aratũmire njũke na ngai nĩ arakũhonirie no korwo he kiugo ngĩaria kwĩ mũndũ ũkomete thibitarĩ na upako ũcio araheire rĩ ngai agũthondeka kũringana na ministry yaku ureciria kwa Jessica kumena bahati ati upaka uria ngai araheire muno ri ni wa kuhonania koguo nikio arathire arahonia nigetha ugie na taru Jesu ende ariukire ri tondu upako wake wari wa kuriukia ri na kuohora ri ariukambire kuingira kwa ngoma akiohora aria ona ndari kuru kungiagereire direct kuriuka uguo aingirire kwa ngoma agithi akiohora aria mohetwo guo tondu iri arikia yani anointing iri ageire akua ri yari iguru muno akiriuka oguo ri aingirire kwa ngoma na akiohora andu hau no Ibrahimu mohoreirwo kuu ahorirwo akorire andu maturite kuu mohetwo kwa ngoma akiingira na akimohora na ithuĩ muthenya wa muthe tondu ngai ni aranjigureire tha aranduta ICU no nyende uhutio ni ngai noguo ngai akuhutĩtie oguo twi haha tukagia na ihinda ona korwo turiukaga haha tugie na ihinda tu twambe tutigane na kuria na kunywa muno tondu andu ituma ona ari hinyiririku muno tia githeri ona tia sabaci andu itukire kimahinyiririe muno ni meciria na mirimu na ikuo itari nginyaniru koguo no tuke hatwire ngai atiriri ni turigia na ihinda o tariri ngai atuhete nao athikiriria aitu matu support na atwirori matu support tugie na ihinda ria kuoera uthamaki wa mirimu bururi uyu uthamaki wa ikuo itari nginyaniru bururi uyu na kiria kigiite andu muno mubaruthi witu ri ngiaria ta munabii ri ni kindu gitagwo au ihukia cia iroto ciana citu baruthi kana andu aitu na nijio ni ukunyita mbaru marathi orire maragacira either thi kugacira kaundu we niguo raigua ni anyitwo ni ituhuhu kansa ni yoka amuthiururukia amuria milioni 5 TB ni yoka mirimu ingi fane ni yoka corona ni yagiuka irumicio kana kagia mwendwa orire mwahikania akarwara ndona korwo nginya wa niki gutire ngai ndigwiciria te biu ngai no atume ogia mwendwa thutha wa miaka iyo yothe utuirio muhoyaga orire mwahikania rware uture thibitari agatura thibitari kana ngai amuhekana kaguthwo ni murimu muture thibitari na maithori uguo niguo andu mahana andu maikiirio kiriro na kihana maithori na ti kuria na kunywa ni kiundu kihorera-ini ni kiundu ni kianga kiho kirarekererio ni mucukani kihana kia maithori na menyamaro baruthi andu ramurehaga haha ni aria mohotaga gukinyira no aria mekuria ri mutari murahota gukinyira ri na matari mareharia ri mahinyiririo ni ndwari na ikuo baruthi na andu athekerere na ihinda ri ni ria guthekererwo baruthi witu ihinda ri ujurithie kana riri thu akuru kuri ihinda riri thu woi akuru kuri ihinda yani ni gukire arata tondu arata mekuo baruthi ni tondu ngiuga ati ndirari ihinda ndirari na thu ni ndirari na arata na mareka wega muno tondu ni marutire nginya mbeca tondu ni ndirendagwo mbeca nyingi muno ndendagwo milioni 3 na nuthu covid tu covid haritie andu ndendo riu ona thaa ici kuigwa tino ingira ICU ona thaa ici turaria milioni 2 ndirihite 2 million ndirihite ndahorirwo uguo ndiratiga indo ciakwa ndirakirwo ruthi wethe mbeca uguo niguo kuhana baruthi witu ni ihinda reke tondu tuheane namba yaku haha kwi mundu ungihutio niguo o tugithiaga na mbere kwi mundu ungihota kuhutio hihi agwikirie kanyamu niguo uhota kuhutha huthie biru ya 2 million itigetie milioni 2 tahe namba 0721 96 1047
96 10 47 0721 96 10 47 irehaga Robert Irungu. Robert Irungu. Yeah. Producer ni akumekira hau Robert Irungu. Robert Irungu niguo guka. Robert Kamau Irungu. Robert Kamau Irungu. Kahonokie ko ri nickname. Na no ri gatone riake. Nyenda marito matatu ni undu wa andu wa Dremit. Robert Kamau Irungu. 0721 96 10 47. Biru ya 2 million. 2 million niwe tigarite. Na COVID ti cancer. COVID. Ona ndirĩ ndarwara niĩ na ha ona ndirĩ ndakoma thibitarĩ baruthi witũ no ĩno nĩ hena huduma Ngai arathondekaga nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ tũtigũkira ũthamaki ũcio na hinya ũcio Ngai atũhete ndakwĩra baruthi to nĩ tũhetwo hinya na ũhoti ĩyo huduma Ngai arambirie arathondeka ĩyo nĩ ya kũriũkania na o tũrĩa Ngai atũraga muoyo tutafufua o tũrĩa Ngai atũraga baruthi to nĩ njũĩ mbeũ ya Ngai na nĩkĩo niĩ ndĩragwethire toni njui mbeũ ya Ngai nĩ wega gũthiaga kũrĩa Ngai angĩgocwo nĩ wega gũthiaga kũrĩa andũ athiritũ yanyu nĩ wega gũthiaga kũrĩa andũ mena tha tondũ bũrũri ũrĩa tũratũra baruthi witũ wĩna bũrũri andũ matarĩ na tha na he kĩũria ũnjũrirwo ũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thũ ciũkaga ihinda ta rĩrĩ baruthi ndakwĩra ndĩ mbere ya Ngai no ngĩhũrwo thimũ nĩ mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa hari ĩno andũ aingĩ nĩ gũtheka mathekaga gurubu ĩrĩa nene yuga nĩ tũkuona ũrĩa gwĩka aretĩaga mũno no ũrateithagia nyina no ũrateithagia kwanja ta mũndũ ũrateithagia kwao mundu ũrarũgamagia nyina ũguo agekĩra karatu ona ruta inyue Ngai akĩhete mĩrĩ rĩ ũiguaga ciĩndo ciĩna woi njambĩra nĩguo kona hinya nĩguo ĩkoragwo na hinya hinyĩrĩrĩkĩte rĩu rĩ Ngai amĩcoketie harĩa thĩ nĩ tũkuona mũka manyihanagia nĩ tũkuona ũguo aretĩaga macio makari aretĩaga namo rĩu thũ nĩcio ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno riboti-inĩ ĩno ya mũndũ ena thĩna na andũ a gũgwĩkĩra hinya baruthi nĩ anini mũno na nĩkĩo ithuĩ ta andũ a Ngai tũgeragia gwĩkĩra andũ hinya arĩa maratwĩrorera na nĩkĩo twamera nĩ mekũhota tũtirĩ haha nĩ kwĩgocithia mũronire ithuĩ twaneana nginya mbica ciakwa cioneke bũrũri mũgima Ngai ũrĩa ekaga na nĩ mũthenya ũngĩ na ndĩna wiki igĩrĩ kuma ndoima thibitarĩ. What do you mean? Wiki igĩrĩ ndĩna wiki igĩrĩ kuma ndoima thibitarĩ na ndũhana tũrakomete thibitarĩ ona kwĩ mũndũ ũranjũria nĩ ũrarwarĩte kana nĩ brother yaku nĩ tũrathire handũ ũrathecwo vitamin ũracoka ũrĩa ũrarĩ ona ndirĩ kĩndũ nyuĩte kana ngehaka nĩ Ngai ũranjĩrire niĩ gwakĩire mũthenya ũmwe Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno mwanake wakwa ũtaroimaga kũu aratindaga akĩrĩra rĩ niĩ kuma rĩrĩa ndarorire mwanake ũcio wakwa ndoimire kũu no ucio ngiarĩ mbici tondu ucio ngi no akĩigua ndakĩgweta uyu ngi akĩrigwo kababa atwamũrania ndi anake anene baruthi witũ na nĩ ndĩratuirwo ndĩ kũu thibitarĩ nĩ mwanake wakwa rĩu rĩ ndĩ kũu mwanake ũmwe rĩ ũratũrĩte kũu mũthenya no ũtukũ rĩ ndaroimaga kũu aikara baba ũraigua atĩa twĩ nake hau rĩ ndĩmũtorie mũno baruthi ndaiguire mũgambo wa njĩra nĩ ndakũhonia ũkohore andũ nĩ ũguo nĩguo ndaiguire mũgambo wa njĩra ngĩra mwanake wakwa ũrahoyaga na mwanake ũcio ndirigana nĩ mũhoi niĩ tondũ tũtũrĩte nake na ndirĩ ndaigua akĩhoya no hĩndĩ ĩno nĩ aranyitaga guoko akambararia hoya ena ruo rũingĩ mũno no ngĩigua anjĩra atĩrĩrĩ Ngai anjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakũhonia ũthiĩ ũkohore arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ĩno ĩitĩtwo nĩ ngoma nigetha ĩmorage niĩ nderwo gũbaruthi witũ ndaiguire ndambia kũhingũka gũkũ ndaiguire tarĩ kwererũka nĩ ũrĩ wererũka ũkaigua mũndũ aiguaga ta hingũka nĩ kwererũka nĩ ta ngasi ĩti ta ngasi ũiguaga wererũka ta ngasi ĩgũkũgiĩte ndaiguire ndererũka ndaiguire ndererũka rĩ ndambirie kũigua rĩera rĩambia kũingĩra niĩ thutha wa thikũ igĩrĩ baruthi ndiarĩ oxygen-inĩ ndaikarĩte thĩ mbica icio ũrona rĩu njikarĩte thĩ mbica icio andũ marona njikarĩte rĩu ngĩrĩa itekũheo na itekũrũmio nĩ irio nĩ kũheo ndĩraheagwo bata no ndutirwo na thambio koguo niĩ ndĩrarĩ hari rĩu ĩyo no hĩndĩ Ngai anjĩrire nĩ ndakũhonia ũthiĩ ũkohore arĩa mohetwo ndaiguire ndahingũka gũkũ na ngĩra mwanake wakwa atĩrĩrĩ Ngai nĩ ahonia mwanake wakwa akĩnjĩra reke tũcokerie Ngai ngatho ndakũra baruthi ĩkĩnina thikũ igĩrĩ niĩ ndiarĩ macini-inĩ ĩrĩa ya oxygen nene ndekĩrĩtwo karĩa gaceke akorwo no gakona kau gaceke rĩ kau nĩ gakuga na wahona kau nĩ gagũgũthimĩra ũrĩa ũrathiĩ rĩu ũkarora ũkoneka rĩu wĩ sawa ũngĩticwo na kau wĩkĩrwo na harĩa nyamũ yaku monte no ĩrathoma naite we wĩ conjo
tondu kau ungikirwo tari muhonu ingikoroka yo kabote tondu iria nomo ibati guka na ite bai igana rimwe ite ithakagira hau riu ite na ite riu nomo wi sawa riera ria kuri sawa no ngiona riera ria kuri ria thimwo riuke 70 60 we ni ukuhuruka riu uri ndaiguire mwathani anjira atiriri ni ndakuhonia uthii ukohore aria mohetwo mundu retwo barothi na muthikiriria lungs ciari thiru mahuri mari mathiru ndagitari makiuria mahuri maimako warutako ngimera ni ngai uturaga muoyo barothi ngiambia kwaria ngĩambia ngĩririkana rĩu ndahona rĩ nĩguo ndambirie gũcokia memory tondũ memory nĩ yorĩte ngĩririkana gwĩ thimũ ngĩririkana nĩ kũrĩ rĩu nĩ kũrĩ ciana nĩ kũrĩ mũtũrĩre hau nĩho rĩu ndoire thimũ ngĩambia kũingĩra Facebook rĩu ngĩririkana nĩ kũrĩ nginya Facebook ngĩkĩona arata mandũmĩire message nyingĩ mũno koguo ndakuga atĩrĩrĩ barothi Ngai nĩ mwĩhokeku twĩ haha nĩgetha twĩkĩre mũndũ hinya tũmwĩre Ngai nĩ aroka nĩkĩo ndaneana mbica icio tondũ he mũndũ wĩ hatĩka-inĩ na mandagĩtarĩ moigĩte nĩ 50-50 nĩngwenda acũthĩrĩrie Ngai ona mbica icio cierĩ wetha ici neo ya last week but one niĩ ndĩ na wiki igĩrĩ kuma ndoima thibitarĩ na arĩa mataretĩkia ndĩrakomete Haven Hospital kũrĩa Rwai ndũĩ andũ makiuga irienda irifanyika na ndoima rĩ kuma hau Ngai anjĩra nĩ ahonia barothi rĩ ndambĩrĩirie kũrĩa rĩu wega na kũnyua rĩu ndĩ gĩtanda-inĩ niĩ warehe thubu nganyua biũ warehe cũrũ nganyua biũ mũndũ ũraromaga iciko igĩrĩ ndaromaga tũciko ta twĩrĩ ũguo tondũ kũgũrũ gwakwa kwahana guoko ĩndĩ ĩyo rĩu ngĩhona tiguo ũrona ndungũĩte o kugora norire nari nie ndiyo na nie oro wa baba ni muritu barothi witu akire nie wa Ngai ndungi nie ngithie ndiahota kurugama tondu ndaikarite ta mweri tari ndakinya thiri ria ndakinyire thi ndaringire thi ndaigure tari thitima nduri na hinya nie ndeciragia ngukira thiete we gukira uguo gukinya thiri ndaringire thi tondu ndaigure muguku tari thiboji ndeciragia ni ngũhota kuhihia ithonda ndahota kuhuhia guge ndire na hi niĩ nĩ hinya Ngai aranjĩkĩrire o rĩmwe mũtakĩhana tũrarĩ nĩ ndoka ndagũkora harĩa ndoria kwenda gũkũria kana nowe kana nĩwe no rĩrĩa ndakuona rĩ ndarikana rwĩmbo rũrĩa rwa anga nĩwe anga tiwe ũrĩa andũ maroiga ũguo ona no mekĩrĩrwo rĩrĩ ũrĩa pastor ngiuma barothi witũ rĩ nderu ĩraiganaga ũũ njuĩrĩ ĩraiganaga hindi gukĩire ya mũndũ wa simu tondũ ndirakĩenjwo rĩu rĩ reke ngonie kabica ndoima ndoima tu ndoima ndarĩkia rĩu kũhona rĩu nĩgetha andũ mone atĩrĩrĩ tutiraria maũndũ ithuĩ nĩ Ngai tũragathĩrĩria mũndũ wĩ haha ũratũthikĩrĩria manena hatĩka atige kũmaka Ngai aramuoya rĩngĩ tu Ngai aramuoya rĩngĩ ũkire nĩ ũndũ wa kuoya mwĩroreri na mũthĩ tũiga tũkũheana testimony nĩgetha testimony ĩyo ĩkũhonio nawe nĩguo kwĩ mũndũ ũkwamũkĩra ũhonio mũthĩ biũ okĩre hau ciugo ici iria ndungata ĩraria haha tũkĩhoya tũgũbatara declaration reke ngũikĩrie kabica rĩrĩ ndarĩkia gũkĩhona ndarĩkia gũkĩhona hana mau hana mau tondũ na nĩ ũgũtheka ke ngũikĩrie njugire ũguo nĩ rĩrĩ niĩ ndirenda ũgoci ndĩrenda Ngai ambarario reke Ngai atũrĩa agocetwo reke Ngai atũrĩa akumĩtio barothi witũ Ngai ũcio rĩgire ndigũtwarwo Mũrang'a ngathikwo rĩ nĩ Ngai reke ngũikĩrie nĩgetha ũikĩrie mũthikĩrĩria tondu riu haha no muthikĩria no ige ũrĩa no ũrarĩ wondi nĩ niĩ na nĩ wiki igĩrĩ ithirĩte kuma ndoima tondu igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ ekaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩka Ngai nĩ ekaga maũndũ ma magegania rĩu nĩ ngomĩte kũmĩhoria nĩkĩo ĩreka atĩ ĩkahora ĩkũhingũka ĩti Ngai mwega mũndũ ũratũrorera harĩa mũndũ ũkinyĩte mũico ndakaigue thĩna etikie Ngai na atigana na riboti mundu retwo barothi witu riboti ni irutagwo turacemania na mundu umwe aranjira atiriri nditikia niwe ndahura thimu yaku woya tondu ni nderirwo wakuire na WKU ndwarithi ndi ngari-ini uguo aranjuria niwe kahonoki ndiramwona ni nie avana wando igwire wahurira thimu ndakurie tucemanie rina tondu hindi ukihurira ndari kuria Mombatha urare Mombatha so ndienda gukuonithia ni ndathituka tondu nie hakiri ciakwa itieciragia ni urikavite ni hanjitwo na ati ni wenda tugie na giikaro ri nginya ngiuga reke giuke na ihenya nguone
nini na riu tukire ha nigetha riri baba witũ tũrĩa goco tũrahe mawĩko ma Ngai tũrahe mawĩko ma Ngai na itanjire mo ya gucokeria Ngai ngatho exactly tondu mwanake ucio waku ni angenia kindu kia mbere kwa mwire no wahona onire gucokeria Ngai ngatho no cio niguo ndu uria muingi andu a Ngai mariganagirwo anjirire baba Ngai ni akohonia reke twambe twire Ngai ni wega tukira Ngai ni wega riu kuma hau ni kurikaba kuma hau baruthi da Ngai anjira ni ahonia tondu kundokirire uguo Ngai akija ni ndakuhonia na ndakuhora nigetha uthii ukohore andu ni kuma hau baruthi ohoro wakwa na ndwari wakinyire hau thiku igire igithira tiare macinini aca ndari yakire nderagia arafu Ngai anjukiriria na ngaragu ndokirire na ngaragu ya kuri hati yake ukula ndetagia nguku ngenge ndinjira mutumia ndinjira nguku yani ndokirire na ngaragu hau ngiukiria uguo ndokirire na appetite ngiria wega na ngenyua na ngehoka ritwa ria Ngai Ngai agitwo Ngai ni ndagutumira uguo niguo ndirahana ni ndagutumira na ni wega bica cia thutha uyu itumwo social media ndoigo guo niki tondu bica iria turakegerirwo kuria social media ri cirari wi gitanda-ini uguo kuri mundu wina bica iyo hakiri ciake irio bica-ini iyo bica ici cia thutha ni tuikirio cia uguo riu thaa icio hana uguo ndi ni tutumirwo bica icio mitandao-ini twerwo tukonio riri no rari pastor Chanja kahonokia thirikari na thaa ici ni arahoniria hana amen nguge guikirio riu yeni no wega bica icio ciikirwo ciothe ya gutumirwo cia kuwi murwa nigetha andu a Ngai matige kuona murimu mone kuhona riu mone gutura na mone muoyo uguo niguo kuri reke ngeikio riu nikio twi haha baruthi nigetha hii ni injili kubwa sana katika dunia nigetha tondu saitani wira wake ni kuhinyiriria andu mutingihota no twire andu Ngai ekuo na andu iria mundu ahinyiririrwo na Ngai tariganirwo niwe tondu ndumiriri cia guoya ni cikoragwo ci nyingi baruthi ndumiriri cia guoya ni cikoragwo ci nyingi muno riu koguo hivyo ndivyo kuko ni ndaguikiria ciothe ndaguikiria cia riu na icio na ndehura haha horo wana to rari kuria manyani riu ajera ha manyani Ejigeria producer ya manyani na riu ni ndakihona riu ni ndakihota kwihura selfie tondu ngihura selfie riu ni ndahona no ndio wodi riu ni hetwo ni ndaheo rutha riu uguo niguo ndirakihana riu ngirona ni guciona hona guikiria hana ta ndirari manyani riu Ngai ni akoragwo we mwihokeku muno na ithuĩ tuhunjagia Ngai ũrĩa tũraga muoyo na twamba nĩkĩ kĩmwe ũrathomire wĩ thibitarĩ ũndũ ũrĩa ũngĩuga ũrathomire no takenda itherũ na guo nginya gũcoka kwa Mwathani ndĩna guoya na Ngai mũndũ ũrĩa tũbaruthi witũ tondu hĩndĩ ĩrĩa Ngai angĩgũtwara handũ ta hau rĩ he maũndũ marĩa aragũkanagia no kaiguaga nĩ aragũkanĩria maũndũ matiganĩte na rĩu kĩrĩa ingĩkorwo ngĩhoya mũno rĩ niĩ hakwa rĩ ihoya rĩrĩa ndĩna rĩo rĩ nĩ gũtũra ngocithagia Ngai na kũngĩhotekeka rĩ ndũre ũthũrie ũthingu ndũre ngenetie Ngai rĩu ndũĩ baruthi harĩ ũndũ ũngĩkwo nginya nĩ mũndũ ũriguo kamũheki ona mũndũ we mwene rĩu nĩ ndũre ndũrĩ na mbeca ndũrĩ nĩ ũrĩ wekwo kĩũndũ ta kĩu nĩ mũndũ ũkarigwo ingĩhegania kĩ rĩu nake Ngai ũyũ Ngai witũ rĩ tondũ ndirĩ na ũhoti wa kũmũhe ona kĩrĩ na ndangĩoya sadaka rĩ na ndangĩoya ng'ombe na mbũri rĩ kĩrĩa ingĩkanie baruthi rĩ nĩ gũtũra nyonanĩtie hinya wake na gũtũra ndũgamaga mbere yake njĩraga andũ nĩ Ngai he kiugo Ngai aranjĩrire baruthi aranjĩra thiĩ wĩre andũ atĩrĩrĩ manjĩkĩrĩre ta taũra kiugo gwĩkĩrĩrwo nigetha mũthikĩrĩrie anyite na gwĩkũhonoka na gwĩkĩrĩra Ngai maũndũ macio nĩ tofauti mũno he mũndũ wahonokire na akĩhurũka he mũndũ ũthiaga kanitha na ũhoro nĩ wathira no ndarĩ support ingĩ na ndarĩ gwĩkĩrĩra kũngĩ ekagĩrĩra Ngai no korwo ndũrĩ mũhonoku no nĩ wĩkagĩrĩra Ngai Cornelio ndararĩ mũhonoku mũkanitha no wĩkĩrĩri wake wa Ngai nĩ ũratũmire akĩhoya thaa kenda thĩinĩ watũmwo mũraika aramumĩrĩra aramwĩra Cornelio mahoya maku rĩ nĩ makinyĩrĩire Ngai tondũ ũrĩa ũtũraga wahoyaga Tabitha rĩ atũmwo kenda 36 rĩ aratumaga tũbuti twa ndungata cia Ngai no ũndũ ũcio ũratũmire ariũkio Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ thiĩ wĩre andũ akwa manjĩkĩrĩre ĩno nĩ baruthi tatarĩria kiugo gwĩkĩrĩra mũndũ wĩkĩrĩire ũndũ mũndũ wĩkĩrĩire mũgithi
ati ndangitira mugithi mundu wikirire thenema mundu wikirire kibindi nata kwiheana ikorathaka na mundu inukaga tene one kibindi korathaka na mundu uroraga date mugithi ni wari mundu wikirire maundu no rocio tori andu marekirire riri kwino ya kabiyo keherio ri gwikira kuri ku gwikirira na horo cio thiini wa Hagai imwe muhari wa 8 koguo ndiaragia maundu matohuhu unabii wakwa no wa mandiko Hagai imwe muhari wa 8 iroiga atiriri tondu ni ndathukangia maundu manyu muno ri nginya mawira manyu ndathukangia ri ndamathukangia niki tondu mutiranjikirira Hagai imwe 8 thiei kirima-ini mwambate mugire mbao muke munjakire handu ni no nyende mundu ungiakira Ngai handu baruthi witu ati nyumba cianyu ni nyamie wega muno no nyumba yakwa ri ikarite ihana ta kigigi he mundu utareciria uhoro wa nyumba ya Ngai he mundu utareciria uhoro wa Ngai eciragia owe kugacira niguo Ngai araturwo agagicokia akiuga Hagai 8 atiriri abatai kirima-ini muthie mugire mbao Hagai 8 cori muthikiriria mugire mbao munjakire handu nie tige thuno nderera mundu akire Ngai no akire Ngai gathuno handu gaku ati we no akire Ngai handu ukigura mahua ma kugemia gwaku ni uguraga makwa Ngai ngoro yaku ukagemia agakiuga mucoke mwanjakire handu ri na nie munjikirire kuma hau ri ndimuhonie mirimu ndimukumira ikuo ndimuhe thayo thiini wa ritwa ria Jesu baruthi na muthikiriria bururi no kuyure arogi bururi no kuyure oragani bururi no kuyure mirimu itakahonwo irumi no ciuke iria itindaikirwo cia maithe no uria ugwikirira Ngai uria ugwikira ta wendo wa baba ni akahonokio kwi maundu mariku ciiraniro ciake cie thiini wa thaburi na 91 ati Ngai ni agatuma araika ni tondu wake baruthi haha uri utakiri wiki angikorwo ni wendete Ngai uguo njui baruthi ndakura ta munabii baruthi nduri nyiki nginya ciana ciaku cie thukuru kuria ithomagira we ni ucitumeire muraika uria ukoragwo nake hena muraika uria uheirwo umuthi na ti muraika umwe wa security haleluya tondu we ni ugite atiriri ndirithagio ni Ngai na no gutuika muriithi wakwa baruthi ngwire kiugo kuiga ngui ni kwega kuiga borithi gate ni kwega na security ya thi ni njega ona bodyguard icio nyonaga ciina bouncer ni njega no he maundu matagakwehereria thi yake roho bana riria igaikio indonaga kwi munene oheaga ndege iguru thigari cia gwake igatigwo na micinga gate-ini na ndungihitukire no kiroho-ini ri aikirio bara ona tigo uguo tuhuthire njira njega kuri andu moigaga na maraigua nyau igithie mabati iguru exactly borithi ndari undu angiguteithia borithi no oke na gate-ini ona ndaracigwo na ndaraciona na no ya gate-ini we no uracigwo na uraci ona ndoi ringi kugwagwo kibaba kuu na gwe borithi gate-ini mama kurumaga ukari ya mukawa na we gitonga kinene no borithi cie gate cigiguteithia no iguteithie haya uturaga na ndawa muhuko ucimeragia ndagika na ithaa ithaa ria kuria kumeria ndawa ni ria kinya no borithi cieko nari kuru Ngai atuteithia Hagai 8 ri twambate kirima-ini baruthi tuthie tugire mbao twakire Ngai handu na tucoke tumwikirire baruthi witu uthingu no wage tondu umuthi ni wihitie muno na ni njihitie muno kuria ngereire ngigakinya guku ri ni nyonete ni hutitie ni njaritie ona ni njuragite thigiriri igutwaragira kana irio no mana kihoto ri ingithie he Ngai ri ngoro yakwa niwe gutuma andue mundu muthingu ciiko ciakwa ri nicio igutuma Ngai oige njamba ino ni yakwa ona korwo ni geragira ringi tundu twa mwiri uyu mundu uyu ni anyendete takei ciiko cianyu cionanie kuna muria honoku na nikio Daudi Ngai ararutire wira wake aroiga ona korwo ni arahiukirwo ni mwiri araringa Uria aramuikia mbara-ini aramuraga na aroya muka hindi ria atua kunyinira ri guo no kugwa iguaga ku nikuo gwikirira Ngai so ti mundu atua ni kuina ni Ngai arainira baruthi ahoragia thimu yani ni ndirona mundu wikirire Ngai na njamba yo baruthi yageraga yari na account ya Ngai Ngai ndariana ndanyuaga no ciiko citu nicio imurehareaga hakuhi na ithuĩ mundu ungihingura account ni undu wa Ngai yo ni ya Ngai uguo hingura ya ciana ri no ngihingura ya guthia kanitha ati agithi kanitha ageraga bengi
agiri church ri yagira gabengi koguo ni mundu wikite ngai muraini wa mbere na ni oiwe tiga ni ngai angitura no cio ni mundu nginya utangihundura agithie kanitha mundu cio no mucokie ati umuhunduria mwire hiamba ukenga ke akwiraga botige mbere eterera doima kanitha ni mundu wikirire ngai atua kuinira ngai ti mundu wa gutinda akiuga he mahindi taru nyonaga ri andu marainira ateti gutire mukuru na munini ginya andu akoro mukaroima nego tigirwo gibau no enyogondaga muthamaki witu na ni wega ni ndirĩ na thĩna na atongoria kuinirwo no ngai ni arecokia akoria atiriri ni nguheire muoyo ni ngwarahurire mutatinda agikuhe muoyo ai aguikia mbao muranagirwo hau oroge murio muthe umaku na no utunge nyimbo kamuinire riu ri ti uru baruthi witu no nyende atiriri ngai akorwo makiria ma maundu mau na nikiragia thiini wa Isaia 66 iguru ni gite giakwa kia unene na yothe ri ni giturwa giakwa kia maguru ona we mundu hiukaga umoja kayore mai mahiu ni nie ndakumbire ugakinja kira nyumba ihana atia hihi ni hakwa mugatua hatheru ndaharora uguo ngakena ngamurathima toguo igua kamweretho ati ni nguthi gwika aciari kaundu ndimakire ni magurire itangi tondu ni manderire nake ngai utumire ukire ri ngai ukwaire mihumu ri umwikiria atia ciuria ko ndacokia mau nimo nie ngugeria koguo nie hakwa ni mo ngugeria gwikirira ngai araigire njikirirai ni mwikirire thi muno njikirirai nyoniai wendo haleluya ati ugiukira uguo mbere ya kuhoya kaba wambe uchati na mwendwa waku ndi uragia kiuria kiria giatumire ngai na Daudi makuhaniriria muno ni ndi uragia kiria giatumire mundu ta Ayubu ngai ari horo wigi Ayubu na amurutire wira tondu ngena ngai ni andu igana umuthi ngai angirutira wira ni tuge atiriri ni anini muno ngai no akurutira wira wewe haha oige ngania ate nginya we hateka-ini mukigerania na ngoma uguo ngai oige tiga wone uyu no wakwa ni njui ndangika uguo nona cuba yo na ngirathi icio egucitiga hau atakundite niguo nawe ri gwiciria hindi yo ndari thibitari ri hindi yo ndakuite ri to ni njui ni ndahurukite hihi cira wakwa watwarwo guo roiga ri kigeranio kiigirirwo ri kia ngai na ngoma ri ti kwigana no gukioneka atiriri mundu ni abatie gutu hau ni horu turi ati mundu ni abatie gutura ni acoke ringi agature nigetha akangathiririe na no kio twakiuga atiriri muthikiriria tugethi kurikia reke twikirire ngai ihinda riri kwina mbara nditu baruthi ndurigiria rogi marogane niguo ndurigiria ekina hemeke uru ndurigiria aitia thakame maite thakame no we na nyumba yaku ndakwira muri akirikaniro gia gutura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo baruthi witu no nyende uthome maandiko me thiini wa Ndari 25 muhari wa 10 nginya wa 13 haleluya ati mundu wetagwo Finehasi macio ni mutu kurikia namo Finehasi murio wa Eleazaru ngai arire kiriko nake gia tene na tene ati mundu ucio gutura atuikaga muthi we na ciana ciake iria ciona irigoka megutura matuikaga thinjiri ngai niki giatuma tondu ni iguire ruo hindi ria Muisiraeli athia gutheria na Mumidiani akimoima thutha haria mathia guthariria ri akimathesha na itimu magikua akihoreria marakara ma ngai mundu wonire ngai wake akihio akirira ni andu igana mangirira ni kanitha ni andu igana mangirira ni munabii we hateka-ini ni andu igana mangirira ni undu wa ngai wao mugukuri aririte ndari undu ungi arenda kura baruthi ni ndirite ni ngai ndirite ni kigongona gitu kwa kurika ndirite andu marigagio ni ureta na ria hwai Jabe yo hetagwo Finehasi ya marorire haria mathie guthariria hindi yo ngai arakarite ni Isiraeli ni koya ngai etagwo Beripoai akera nginya Musa ni ngunina andu aya na hindi yo marakara ma ngai maharurukite uguo ri Jabe mwe nayo ni gwere nogore kaigua ina hinya wa gutharia igatengerera muhiki Mumidiani igathie kenogorera handu haria menogoragira Jabe ikigia na ruo yetagwo Finehasi murio wa Eleazaru iyo ire itimu igiyuka ukahora haria matharagiria ikimathesha baruthi indu ucio no wakenirie ngai muno
undu ucio kihutia Ngai na ndahutirio ni oragana ahutirio ni muona mundu wina ngoro yake ni kuona mundu waigua ruo haleluya ni ruo rundirageria kwa ndandura nigetha athikiriria na atwirorerire mamenye kuigua ruo ni Ngai ni kuga ati hindi ria Ngai onire ogwo athire he Musa akira Musa atiriri ndagutuma kuri njambere itagwo Finehasi muri wa Eleazaru uthi umwire atiriri ni ndari akiriko nake no nyende mundu Ngai angiria kiriko nake Baruthi kiriko ni gituraga kiriko ni gituraga tungiria kariko taka Jonathani na Daudi ona Jonathani akuite kariko kauri gakihutia Daudi akiuria no tigarite thiini wa nyumba ya Jonathani ndimwike maundu mega gugituika no ka mundu kamwe koje getagwo Mephiboshetheu na gekwa mamawe kuria Radabari nikuo kari Daudi akiuga karehwo ni tondu wa kiriko riu Ngai akirire kiriko na Finehasi akira Musa atiriri thi uria kiriko na Finehasi muri wa Eleazaru umwire atiriri we muthiorori utaretwara we na ciana ciake iria ciho na irigoka magatura matuikaga thinjiri Ngai tena na tene koguo Ngai akiria kirikaniro nawe Baruthi guke arogi guke nduma guke oragani ni wira wa tuhu Ngai akirire kiriko aria kiriko na ciana ciaku aria kiriko na mwiri waku ati ndugakwa gikuo kia ngoma aria kiriko na mutumia waku aria kiriko na miaka akwire we kuikara thi nginya umeiganie riu ona ukagera iguru ria mai maingi Jakubu tiguo reriwo ona wagera iguru ria mai maingi ri matigakurindania tondu Ngai ni arite kiriko nawe twacokeria Ngai ngatho tuiga atiriri ni twiga ni wega Ngai tondu wa iriko citu gutuhingiria iria watwirire Baruthi ndi thibitari ndaririkanirie Ngai kaburana ndahetwo ni mundu kari ga kinyau ni ndahunjitie na thina ngaga wa gwika burana njui ya mutumia ngiheo na ngikira andu amuranga ni ira ndi mwanake munini ndathia maguru kundu gwitagwo Muranga Mugoiri ngathie kundu gwitagwo Gitugi na kuthi Gitugi kuma Mugoiri ni mathaa macio matandatu ndio ni miaka na ites gutiare nduthi maguru ni ndageragira kangema ngoimira na ku Ngai hego ngaimira mathio ya ngamako ngathie nginya Gitugi maguru na ndio kiraturi ni gia kuheo ni kinini kungira ni kirandia ngiririkania Ngai ndi thibitari ririkana kaburana itarutaga na kari ga kinyau na kinyau ri ndari burana ya mundurume no toro ndire na wagwika na ndenda kuhunjia injili na ndi mwana keri na ndire no hotiri na gwikatia riu ri ndahena ngerekano njugi atiriri hindi yo ri Ngai akihingia kirikaniro ati ni ngamurathima inyue mwana ndungata kirikaniro kinjarahura muthikiriria ndukananoge ni gwika wega mbere ya Mwathani Ngai tondu Ngai hamwe ni Baruthi ndi mukenu nguigua ndi na uiro ucio ngaigua ni wega tumiriria mundu na wangenia ndirakuwi mu ndurajui muno na tutioine muno tutioine actually wega twiri andu aya tutioine ni ndio ko autire namba yakwa no gwetha nderethire na no wangenia amen tondu ndaigua he kindu wina kio tugubataraga ona ni ngubataraga na he kindu Ngai ekirite thiini na he kindu Ngai arekirire haleluya haleluya ni ndanyiha na kamwiria uhoete ni undu wa andu aya kamwiria waririe mundu wi haha wi ICU ya mathina ICU ya thibitari ICU ya iundu iria giko aragerera ya bara gukirirwo we wikare hau nyambe nguhe namba ya thimu aiko wina kanyamu ngihota gutuma ena biru ya milioni ici yaku arari thibitari ni undu wa covid gutire mundu ungirendia kurora covid hatire handu areciagia gakorwo na biru teyo no kwa areciagia uria gwakira Ngai kana eke atia ndari handu areciagia gakorwo na biru teyo so ndenda woe thimu yaku thaa ici oya tu thimu yaku tondu ciugo iria kwaria haha already ni ariti actually mahoya maria ndirenda hoe ni mahoya mena upako fulani angikorwo Ngai ni aramuhonirie ri Ngai no nginya akone arekerire undu ucio wa kurekererio honio so iko wi haha please ndukaya gwetekira guthie nginya akinye ni ekuhoya ndenda thimu ino yaku ndirolekana he kanyamu karatumwo niguo so ito ni atugi namba ya thimu ni 0721 961 047 0721 961 047 ena biru ya milioni igiri o kiria mukuhota kumuhe kiria Ngai itwe kumuteithia turi haha ni tugucokia ngatho
So oya thimo yaku thaa ici uigire haria ha M-Pesa na wikire namba eno 0721 961 047 0721 961 047 kule ndo marajane maratuma ni matuma na ni maratuma wira wa mane maratuma ni ndona ni maratuma ta Sorome Njenga ni atuma ngiri imwe yes na mundu retwo na nse ndungu ni atuma 200 Rusi Mutindo ni atuma 150 na mundu retwo Esther Wanjiru ni atuma 200 na Ruth Njagi ni atuma ngiri imwe na Caroline Muchina ni atuma ngiri imwe na Juliana Molanzo ni atuma ngiri imwe yes wow so 0721 961 047 0721 961 047 support ndungata eno ya Ngai tondu haria Ngai aramurutire ndangenda gukana hacoka na ndangikenda onawe ukaingira no kiundu kiria nginya utangenda thu yaku igerere niguo ni undu wina guoya ugirio kana wenda thu yaku yuke komere gataraza kau ihana ugu ni ugirete ni ona ndi thibitari ri ndiendaga kwaria uhoro ucio ndona ata ngwaria njoke ringi yani nirona mundu athukite kiongo ri ndangenda kwaria uhoro ucio ndukarie ningi ukore anga niguo ukore ni uthukire mutwe ukore niguo thukite yani kana andu makuru makwatho tori ra itutariwa niki kwaja andu maramakagia muno makinja we muhonu fiu gutakire mundu rajuri we muhonu piu teko nginyoge piu yani ni takuya hutie anyinainie riku uguo Bwana ni mwaminifu na iguo honi ucio niguo turarekereria thiini wa thikiriria itu na turiga tondu ari iria mundu arwara andu ingi me ICU ya maundu nginya ihiko baruthi witu ihiko tu ikwaje icio nicio ICU ageria nene onongera ari gwe kuinuka ko ni murume ni mutumia kuyanira tuhiu kuragana ICU Ngai aromithengia baruthi witu ni tukugia na hinda tari no thi uri hoere na ni ndire ho tuthondeke kigongona kiu ha tuhoere andu aya na tundu Ngai ni twete hinya no hotire kwa nini tunyamaze tutingikira na tone njui mbewe ya Ngai Jeni wa Home ni atuma 200 Ngai akurathime Lucy Njagi 300 Ngai akurathime Felix wa Shila 200 Ngai akurathime na gwike wega aha wow no tuthiete wega so 0721 961 047 0721 961 047 iraruta Robert Kamau Irongo kabisa rugama na ndungata eno ina biru ya milioni 2 onako tutigukite gwithia mbeca rugama tunayo ni undu wa kiugo kiuaria na maundu macio arangereire kure thibitari na maundu macio Ngai aramwariria gayana nawe taruna ndakiigua ni gwikirira Ngai makiria Ngai niguo ni hau neho Ngai to kumwenda tu na kugana kanua ni umwendete kumuikirira nginya muhuko wa sadaka yake ai ukire hau yani nuona kwanza ukora Ngai akurutite gikiro giki agakwamba tinginya we mwenyewe ni ura confess aruthia gikiro giki ukindwara giki no ndumwikireire niguo taruhe mundu ngekaya mbeca oige umuthe ni weekend ici ni cia gutigira family ici ni cia guthi kwenji vijari ici ni cia guthi Dubai kakene ici ni cia Mombasa leke ona muhuko ucio ngiri tamba ugaecia baba ini wambe ugaecia baba na nyambe njire andu batiriri tiga ni andu makuaga kuruta na andu ratu ina oringi na kumena makahurithagia Ngai makahurithagia andu a Ngai baruthi witu andu aitu ni maraira rimwe ngoro tondu ringi na ringi ni marathi magikora atiriri makanitha ni makigeire na eto bituko tutiganire no nyende kwira mundu atiriri Ngai ndari ethahia na Jesu na roho na ni njiraga andu wega ni ndi Shadraka kana kadika honoki no ndithahie iyo na ndi mutungatiri no njurwo ni hinya no ngore haria hatagirire no Ngai na Jesu na roho matiri mamethahia kana tiguo kuri koguo riria ugutungatira Ngai no kuruta ri kana riria ukuruta indo ciaku ri kana riria ugwika Ngai wega ri tiga kumugiritania na baruthi uragiritania Ngai na mundu niki we utungatira Ngai waku tiga na pastor tiga na munabii tiga na neighbor yaku we tungata Ngai tondu ungigiritania na mundu uri ugatiriri ani ndo na ndirutaga indo ciakwa tondu wa ma pastor ona ndirutaga indo ciakwa tondu wa makanithora mahanire maundu macio nginya riria Jesu ahunjagia ri mari oroku na gutiri ndu mugeri baruthi witu kana tiguo na sacrifice gutungatira Ngai ri njiri andu umuthi ni gwe sacrifice baruthi ni we kwa Ngai guikaragwo na kuhinyaniria ti kwe huthu
titathi taru guthie kesha ri guthie kesha ri ni kuhinyaniriria ni hari maundu mbindagwo wiime ona ukira thaa kenda ri ni toro cikite sacrifice niga na mahota ukira thaa kenda uthia gukira na thimu ndikuririte ukamiogokia werira thaa kenda na nuthu wakoma hanini ukaigua ningi yarira ringi ukaigua to ngemiuna ukamihorania ni rakunegenera na hindio niguo toro cikite we no maundu mathiri urwaigua makiboa mundu kirabu urakiuma inyanya ona ndukiriga mwaka-inĩ tene ate ida urathie kuga no indo kokerwo wita heo hegi niki wainuka tene uguo gathuri kawaikarirwo ni mama wakora muturire waku he maundu maingi uraigua wi comfortable muno namo withuthurie no kwa Ngai kinya kuhoya no gwi sacrifice kukira kenda ni gwi sacrifice kuthie fasting kwima gia kuria ni gwi sacrifice ona kwithemana na arata amwe ni sacrifice tondu Ngai ndarenda andu othe ndarakurehera andu othe uinukaga tene ni uri andu aku na wi mundu rume riu ri nikio ndira andu atiriri guthi kwa Ngai tinywe ona kuruta ri maratutuga ri baruthi tikuo mena cio no ne maraigua atiriri ona korwo ndiuma kindu kingi ri reke ndi sacrifice koguo tiga gwikira Ngai pastor hau te gwikira mamu wanyu ati ni mamu wagiririe ndirutagire ati no we ikirira Ngai waku na manaka Ngai ndagagutiga he muraika egukuhe akurumbuyagie wi diaspora ndugathi nyika wi Saudi Arabia kuri ajigwa kuritu aigwa kwanza wajeri wa maina koja watu wa gaf ICU ya ihiko kule eyo ni turamihoera tha ici ungethithwaga ICU ya kazi pia imaji mundu kigwa keke ICU ana huduma eno ni tu ICU icio tondu riu ri andu aingi ni gukira makire baruthi witu ndui tari roneka taru itari roneka ri andu aingi tumenyaga makua matigana no gatagati ka mundu oke akue baruthi kana gatagati ka andu marehe matigane uya gatagati ma mwakiuro koragwo hunduru waho ukoragwo wakanite biu ndio ne producer turorete mathaa meri niĩ rĩu ũkĩnjĩra tũrĩkie ona ni mwenyewe no kĩndũ ngũmwĩra inyuĩ na mbeno twaheana haha Ngai arokũhutia tokorwo he mũndũ wĩ haha ũratũrora ũguo na nĩoĩ biũ biũ he birio ya mirioni 2 no ahote kũheana 100 gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie tokorwo he mũndũ wĩ haha birio ya mirioni 2 no ahote kũruta 200 kana 50 kana 30 kana 20 kana 10 kana 5 tũmĩra ndungata ĩno ĩrehe birio ĩyo onawe ũgacokagĩria Ngai ngatho no keohania na anointing iyo ya uguo Ngai aramutharire tondu kuu ni gutharwo ma ari angi magikua we ukoima niguo akiri gutharwo ma ini ndina wira ucio na ni tondu wa mahinda ri ni undu wa producer witu ri ni tukwenda kuhoya nigetha ni ndikie mbere itanahoya ni ndacokia ngatho baruthi hamwe na aramurutaga na wira naguo Ngai aromuturia na wake ni andu guku niguo ukenetie andu no ndarumirira comment ni ndirathoma ukenetie andu no njugi atiri baruthi witu uguo makena Ngai arogocwo riri ucio twinaguo wapendwo ati witu ni wa ithe witu ohoni ucio twinaguo no kungũĩri ũhotani ucio ti wa kahonoki ni wanyu na ithe witu Ngai aromũrathima baruthi nani ni ngenete Ngai arandeithia gũgwetha na niĩ ndikaga ũndũ na mwĩrĩ baruthi niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai kuma mwaka wa 1997 niguo Ngai anjitĩrĩrie maguta ngĩambĩrĩria gũtungata nĩ ndungatĩte matukũ maingĩ baba ona korwo mbara ciana ingĩha ndiĩ ndatiga wega wa ithe witu Ngai arandeithirie ngwethe tutungate baba tondu ni ranjirie wi mbeũ ya Ngai na ni guthi kunene thiini wa ritwa ria Jesu githima giki ri no wike nakio maundu maingi muno no wonaga atiriri reke njithi andu a Ngai na aria mena minyamaro thimomiririe nawe hindi ugwati na hindi ya bara Ngai ndakareka ona ukinye hau agakugitira mbere hamwe na family yaku Ngai arokurathima na ni ndari hoya rimwe no rimwe Ngai akunyitithanie na the right people hau arakurutire nigetha oke akunyitithanie na andu aria magiriire nigetha uhote kuhingia uria wendaga umutungatira ndenda kuhoya Jehova thiini wa ritwa ria Mwathani ni twoka mbere yaku ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo ni twakwambararia to ni tukwendete ndadi witu ni tugutiite na ni tukwendete Mwathani we wathaga thi ni twakugoca Mwathani tondu ithuĩ twĩ ciana ciaku nawe baba witu ni utwendete na wendo munene tangihota gutariria ohoro wa gututuria muone kiama ohoro wa mihumu ya muone kiama gukorwo tukiaria ugo turaria ni kiama twakugoca na twakwambararia ni tondu we Ngai mwega Mwathani mwega thengiũ ni tondu wa muthenya uyu tondu ni ndawĩrire
ndagiririe na ngiuga wanduta thibitari Jehova ni ngathie nyanirire ugoci waku ni heirwo platform ni ndungata yaku barothi Ngai ni ndacokia ngatho na ni twakwambararia na ni twiga wi Ngai urotura tene na tene Ngai ritura kurwo gocwo baba toni ritwa rinene riu ni wega to twina aria matuthikiriirie aria matumire tuke haha nigetha tumomiririe Ngai witu tumere atiriri iguru ni kuri Ngai tondu no ko riboti ni maruteirwo makerwo matigutoria no twoka kuga atiriri na maguta maria utuitiriirie na wathani uria utuhete Ngai wa gwatha mothamaki mothe ma nduma andu aku ni megutoria andu aku ni megutura muoyo he mundu ratuthikiriria thibitari kuri ungi wi ICU ya ndwari kuri ungi wiritwo ndangimiki kuri wiritwe na cancer kuri wiritwe na TB kuri wiritwe na ukimwi kuri murimu ethirwo kiaga aturaga huru chia-ini Ngai muhonania uyo arandutire ICU Ngai wakwa ruta mundu uyu umwirutire tu ona akiagoka ha arahekia magiaku ririkana ni nderiragiria muno goka ngurahe na ni kinyaniriria muthikiriria hari wi ICU ya mathina ungi ni ya mathire ungi ni ya mirimu ni ya bara kwao ungi matitheremaga ungi ndonaga wira ungi ndahikaga ungi ndahikanagia ungi aturaga njohi-ini ungi aturaga umaraya-ini ICU ni cia mithemba mingi no tondu Ngai ni urutanaga ri kimurute riu hinya no hoti waku wonekane Ngai ni twakugoca ndadi witu ni twagutia maria twikite ona tungioya thi itwike ibuku ria kwandika na irio iria rinene ritwike makahema ritlangi wa kwandika maundu maria Ngai utwikeire matingeiganira hamwe macio manini ri twakiuga wi Ngai urogocwo urotugira no urokia barara lathima TV ino ya Barothi TV itwikite kirathimo kuri andu aingi Ngai abararia ndungata yaku mwike wega hamwe na family yake ona arutia wira othe Ngai mahe kibali twakugoca ndari twagutia twiga ni wega ni thiini wa ritura mwathani Jesu Kristo twahoya orona twacokia ngatho amen nindakena na njire thikiriria na munjindoreri ni tugakorwo na igongona Barothi ria gucokia ngatho tondu ni wega Ngai eka undu ri tugacokia ngatho rigakorwo haria Blue Screen mweri 28 November hau niho tugakorwo tucokerie Ngai ngatho afternoon na twire Ngai ni wega o tugiethaga mbeca icio ingi cia gwitwarira mundu ucio ni tondu ona no marakirutira wira mwega ni ndi mukenu namba yakwa menayo mundu ngienda tuhoye ona hamwe na mundu ngienda kuhonoka ona mundu ngienda kumiririo ahurira ithaa riria riagirire no tuguikara na tumaniririe na no tuguthie na mbere ni ndi mukenu Barothi ni ndakena muno makiria kumiriria ndwa yakwa ndimeraga no tuke ha twarie maundu maingi no tuke ha twike comedy no tuke ha tutheke no tuke ha twaririe maundu ma micii no kiugo ya kumiririo amen mwihoko uria wekira andu aya amen ni mekufataira hallelujah tumanyo tu ni mwihoko ni tukoretwo tukiria maundu maria maingi no tutirari na mundu wa gutumiriria uguo atumiriria muthenya wa umuthi uguo Ngai mana gitumi gia kuguka guku nawe uguo oka guku ndio twarekereria gutherema thiini wa muturire waku na oro wa mirimu ngocia ni urawugire kwa he ni muthiru biu icio mirimu ni eherete gwaku riu oro cio horo wa gutherema na breakthrough thiini wa maundu maku mothe na Ngai akugitire na akumenyerere maundu maria maninaga ndunga matikana kuhutia amina Ngai aroigua thank you githima giaku kiro ihura thi othe mundu wothe agicame amen Ngai aroigua ndamukira so thank you so much muthina mbere na gutumira ndungata eno mbeca nigetha tukihota kumuteithiriria na kanyamu karia tukuhota nigetha agerie kunyihanyihia bill ya 2 million namba yake ya thimu ni 0721 961 047 0721 961 047 na thank you tundaigwa no murai acio matumite Ngai amarathime ni aingi tutinge matambura na aria matatumite Ngai atuma mutume ona aria megutuma tuima aria megukuma metoro tu ni hindi kuragiukirwo kuria ruraya na kuria kungi Ngai murathime muno makiria itano ima ndina ndirikaniyo ngwire ati kuria gwa Barothi Photography Studios family package kwina offer ya family package ugoneta kuga ati mundu renda bica cia family riu ni kwina offer ya family package atari wina ciringi 2000 no uhote kuhurwo bica 10 iyo ni package ya family iyo ni offer ya twina yo ihinda riri ngaririkaniyo offer ya gitwina yo ihinda riri ni ya mundu renda ku mounterwo bica ahurwo na mounterwo nitweheretie 40% discount mweri wa November na ngaririkaniyo nginya bookings cia December no irathie na mbere ugo we utabukite kuhurwo bica December ngaririkaniyo kana ngamenyithia ati no uhote kwambiriria ku book ni tondu tukona session njega hindi ya December na offer itarathira ugo we utabukite kuhurwo bica December
namba ya thimu neno 0718 443333 0718 443333. Email yitu ni farodhistudios@gmail.com farodhistudios@gmail.com. no wandike na email kana hure namba ya 0718 443333 nigetha hote gukorwo kibook abisha mahinda-ini ma mathiguku na ona mweri wa November ukungwire ofa ya shiringi 2000 bisha 10 thiini wa family package na 40% discount thiini wa mundu wothe urenda kumauntirwo bisha. Tukirikiriria guririkania ati no tuoyaga videos tuka video coverage kindu ta mohiki ruracio birthday na magongona mangioro mothe maria makoragwo kwa graduation gurario mathiko kigongona riothe tuka video coverage na oho ningi magongona macio mothe tukoragwo no horo cio wa gwika live streaming thiini wa magongona macio kumemerekia mwe kwa mwe kuria ng'enda-ini cio kinyaniria ta Facebook na YouTube tuwikaga live streaming uguo ngitubatara ona bana ya 0718 443333 0718 443333 niko ndirikanitie ati hena mugunda wi hari ya Kikopi o hau uguo barabara-ini hari ya Kikopi hau rami-ini waingira uguthio kilomita 3.5 ukore mukawa wa Lake Elementaita Nature and Resort na kuma hau ningi waikuruka half a kilometer ni ukuona mugunda muthaka muno makiria wa eke mwe uri orendio ciringi milioni 3 na mugunda ucio taito ya guonania ndina yo actually orendio ciringi milioni 3 no ngikigwo mugunda ndina taito ri ni mugunda genuine na ni mugunda mutheru na mugunda document cio cie sawa ona ungiririkana ria kono watunire site twari na surveyor akihakikisha maundu mothe ni mega ungienda mugunda ucio na igwa ni kangima ciringi milioni 3 peke yake hau rami-ini 0798 008 008 0798 008 008 ni ndio na producer ni arakuonia ni mugunda muthaka muno makiria hau urawona kuma rami-ini ni kilomita 3.5 na mukawa wa Elementaita Lake dika ni kuona producer mukawa ucio wi hau Lake Elementaita Nature and Resort mukawa muthaka muno makiria wi hau uguo hone handu hega by the way na koguo tukiri na taito ya mugunda ucio ungiwenda ni ciringi milioni 3 ukuhurira 0798 008 008 0798 008 nigetha uhote gukorwo ugikigura mugunda ucio na Jehova agikurathime ugikaguo ni twendete andu magie na ngundu o tukimomagiririo tukimahea irio cia kiroho oho tukamalirikania ni wega ku invest nigetha muturire uyu ningi ni urenda mundu raikara akibangaga so 0798 008 ndukarigane one go subscribe thiini wa channel weno nigetha uhotage kurumirira maundu maria mangi mothe ni nyuma na ndumiriri ya hina hiya nginyira turio haha ndumiriri weroiga mwiri wa mami wa Ruth ugakinya muthenya wa rucio tukawoya thaa 3 cio tukukuria JKIA nigetha ucoke ororio kuria Kitale uguo iyo ni ndumiriri ya hina hire ya koro ya nginyiroro riu ati mwiri wa mami wa Ruth uria urari kuria uria urakurire kuria Saudi Arabia uria twagicangeire nginya horo wingi mwiri ucio guka na guthie Kitale ugakinya muthenya wa rucio na tukawoya kiwanja-ini kia JKIA thaa 3 cio tuko mathaa ma Kenya ucoke ororio kuria Kitale muthenya wa kuhurukia mwiri ucio mathiko nitugukorwo tukitariria na ndumiriri ni ngucoka kumiheana later on nigetha ikorwo i report nginyaniru kuma kuri family na andu aria marakihuthika kuria Kina Lilian gutigirira mwiri ucio no wakinya guku Kenya. Duka ya Veronica no sirio rekirwo bairo cio no tugamutumira video ya hari ikinyite horo wa Merab no tukoretwo turumireire muno na ciana ni irathire cukuru we confirm na gukioya transfer form na ucio ungi gukioya marua tondu ndakirikite kuriha school fees nigetha nengerwo marua ma kumutwara boarding no turaraniria na sponsors nigetha mahote gwika kaundu tumatware cukuru na oho maundu maria mangi mothe no marathie na mbere aria moigite ni mekurihira house girl mundu gwitwo Merab no tukwetwo tukianiria ni heyumiritie andu kadhaa tugacokeria Ngai ngatho na hamwe na maundu maria mangi Virginia turari nake haha Hawaii turetha mbeca cia icio na ironekana ni icio turethaga ni cia thitima na ironekana tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu maria tukoretwo tugithie na mbere na ni support yanyu itumite tukinya hau Ngai to murathima muno makiria na koguo mugi subscribe nigetha maundu maya mothe matikamuhetukage na Ngai amurathima muno na mwike wega. Thank you so much and God bless you.